tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Turuga mwathani kũrĩ kĩgongona gĩkĩrĩte magongona marĩa mothe mwathani na kĩgongona kĩu kĩaria magongona mangĩ mothe nĩ gũkira makiraga. O nĩ twakenda kũrogoma na kĩgongona kĩu kĩa mũtharaba, kĩgongona kĩrĩa we wahandire hĩndĩ ĩrĩa wokire na ũgĩkua na gũita thakame nĩ tandũ witũ. Na nĩgetha magongona marĩa mangĩ mothe makoretwo makĩaria, marĩa manaria nyũmba-inĩ citũ, marĩa manaria mĩtũrĩre-inĩ itũ, marĩa manaria bũrũri-inĩ witũ, marĩa manaria ciana-inĩ citũ, magongona macio mwathani mamomoke, magongona macio mothamaki mathire hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũĩ mũthamaki ũrĩa wĩkaga, nĩ tũĩ Ngai hinya waku nĩ mũnene, magania maku nĩ manene. Ndũrwagomithania andũ aku ũguo tũhũ, no mwathani ũmarehaga hamwe hena gĩtũmi na kĩene. Nĩ tũmenya mũthenya ũmũthĩ hena ũndũ ũreka, mũthenya ũmũthĩ kwĩna magongona maramomorwo, magongona manũ ma andũ matigathome thutha, magongona manũ ma andũ biacara ciao citigathereme, magongona manakorwo tĩri-inĩ manehitha Jehova nginya nyũmba-inĩ citũ. Twenda kũ declare ũmũthĩ nĩ tũramanina hinya, ũmũthĩ nĩ tũramathũkangia, ũmũthĩ nĩ tũramatuanga, ũmũthĩ nĩ tũradeclare matina hinya, marĩa manehitha nginya maĩ-inĩ, marĩa manehitha nginya rĩera-inĩ, marĩa manehitha nginya marĩtũ-inĩ nginya nguo-inĩ, marĩa manehitha nginya ihoyo-inĩ mwathani. Ona mangĩ manathondekerwo mbeca, andũ makaneo mbeca njoru, mũndũ ũcio kahana ta agũrũka, mũndũ ũcio kahana ta meciria make mohwo. Jehova twatangatha mwaki waku, nĩ twatangatha mũthamaki, nĩ twacina mĩbango yothe ya ngoma, nĩ twacina meetings ciothe cia ngoma, camp ciothe cia ũrĩa mũũru, camp ciothe cia Masonic na Illuminati iria ibangagwo mũthenya wa Thursday nĩgetha andũ matikanyite kĩrĩa kĩrahunjio. Twatangatha ũmũthĩ andũ nĩ mekũnyita kĩrĩa mũthamaki ũrenda. Twakania mwaki waku Jehova, twakania mwaki waku Jehova, twakania mwaki waku mwathani, twathũkangia mĩrimũ yothe, moruo mothe manyitaga andũ kuma ciara cia magũrũ nginya mũthamaki rũciũ rwa mũtwe. Twatangatha mũndũ wothe ũratwĩrorera, mũndũ wothe ũgũka kwĩrorera, mwathani nĩ ekũhona, mwathani nĩ ekuohorwo, arĩa makinyĩte mũthia, arĩa maragio nĩ iroto njũru, arĩa maraitwo ũtukũ, arĩa maragio nginya nĩ cancer, diabetes, arthritis, ũgo, arĩa mũthamaki nginya mena pati irabatara gwĩkĩrwo ingĩ njerũ, twario mũthĩ nĩ ũramekĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo. Mwathani kũrĩa maratwĩrorera kana nĩ mawĩra-inĩ, twambĩtĩrie favor, twarie connection, twarie grace yaku, tũhũthĩre haha tũkĩaria. Mwathani ithuĩ tũtiraria tu ũrĩa tũĩ, no twenda kwaria meciria maku, ithuĩ twagwo ho we wonekane, ithuĩ tũronyiha we wa mbararĩ, aria na meciria maitũ, twarie ngoro yaku na twarie ugo waku. Nĩ twagũtĩĩa tondũ nĩ tũhũthĩra na nĩ wĩka maũndũ manene thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen. Wow, thank you so much. Na karibu sana harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ Kenya, diaspora, kũrĩa Gulf, Africa na handũ hothe ũratwĩrorera ũrĩ. Thengio kũrĩ arĩa marĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa studio citũ irĩ. Tukoragwo haha Social Estate Gate House number 377. Ũngĩciria gũtũcerera umĩte nja wa bũrũri no ũke tũkoreho. Ũngĩenda tumemere kĩgongona rĩaku live, whether nĩ ũhiki, mathiko, graduation, anniversary, birthday parties, ũgũtwarĩre kũhetũkĩra 0718 4433 0718 4433. Twara ũguo nĩ tũshutaga advert. Ndakonda kuni advert tũrashutire nene mũno makĩria ya kambuni ĩretwo Kenmeat. Kwaja wanyonia tukuingira show. Ingĩmĩthaka haha mangĩmaka mũno. Mũndũ onaga akahũtana nĩ hĩndĩ rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ rĩu na ndiye kĩhota tere mũno. Kũngĩbatara gũcutirwo advert ya kĩndũ o gĩothe, whether nĩ mũgũnda, nĩ kambuni, nĩ kĩwendagia, nĩ CCTV, nĩ ndũ, tũgũka twĩnjihamĩte wega wĩra-inĩ waku, tũshoot video thaka na tũgwethere thauti ĩgũfit product ĩyo yaku, tũgwĩkirie thauti njega, tũkũnengere advert njega. Na iceko hiyo hata kumena TV-inĩ. Koguo ũngĩbatara advert kana video services ũrenda kuoerwo video, ũrenda kũhũrĩrwo mbica kana live streaming 0718 443333. Ũndũ ũcio gũkorwo ũrĩ mwega. Karibu sana Reverend. Yes. Mũthĩ tũraria ũhoro wa signs of evil altars. Maũndũ marĩa monanagia atĩ family rĩ magongona maya rĩ meko. Ona tũbatie atĩ ũkĩtinda ũkĩrathĩrwo ũkaroka na haha ndabata ũkaragana. Koguo science ici twathomithia mũndũ no ahote kũmenya kwao kana kwĩna evil altars. Yes, ona ndũgũtinda ũkĩrwo kũmenya rĩu kĩndini na maũndũ maya tondũ maũndũ maya maronania gũkũ gwitũ henamo. Wow, na he mũndũ yaheire namba yaku itekũgweta andũ mũndũ senior mũno. Yes. Aranjĩrire arũthĩrĩria kwao kwĩna magongona moru. Koguo no egũgũkora. Bare sida kũrĩa no tũngĩona nĩ case serious ire yo nĩ tũmĩbangagira he case to yeah sure nge tũgĩkerera maũndũ no ke gũkũ gwitũ ndamwĩra no nginya mwamba mũke
Ndamwe muke riu ni akawe out oneka ni kurabatara gukwo itondo tikesi ciothe ibataranagia gukwo kesi ngi ibatara tukuhoerwo Kenya exactly ndiago ndekagia si story rokire kanithini ndiakorwo na cancer yurite gugu ireibete guku ikiroga nginya thakame guku ati mamu warokire ni warokire tirugire cancer yori ati oka kanithini tikiti ni mamu ne guthira na ni gwitikiria uguo muri turoka gwitikiria mundu mundu ungi koguo ti uria murwaru oka mamu eri karanginya na mask Friday oka niragenirie muno tondu ugire ati ahudu deliverance igana ene mete marakomire mamu araregeire homo nao arafu sago oenye beri mabe maria soki oke tondu aruta mutingiriirio ni ure murite guku ene mete mamu arakomire agiukira ndari kirondo githe kiragwa thi na ndari kindu rumara ri hamwe na mamu wao rumara ri hamwe warumo na nwega tukirarifa haha ndanoka kanitha mamu wao ni mwana wake aramwitikiria that's the thing koguo ri mundu kana igwatigia atiriri brother yakwa ndangioka kanitha-ini ndangitikira guka muhunja tugwika atia uko mwitikirie ndirabatara oke andu aria witikio munene twakionire haha metikagiria andu angi tio mari hau andu eri meru meru witikio munene metikagiria andu angi so no witikirie uga niye ndiretikiria my brother tataru he mutumira tuthekire muno Tuesday no grathekie this morning actually dona gwisia testimony cio ni cianaine aranyandikire testimony na muhunjenie bridete nginya ndagita ajiria ru to ndaguthondeka ri ru ndi na issue ya kure dio niki gugwika ni amenya nie ri ndamegete mu hindi andikite no ritoi no ritoi ruwe siragia ndathama ni kumuhorera thimu ni uri okumaka ni ndithike murtene sira muno ko ndina kesio ndamurira kama in fact ndikini seta no more oguo tu ati andika nginya ndacokirie kujama no ndimwiri ona nginya ndia hota guthie mu nyumba asiganjire o and no more ene menya ati akomot kosio agiukira ari rorire breeding ni arire ndire hona hanini agikoma rure ungiarigwa ngiaria testimony no aranyandikira message ona haho ndemura ni hathira eruga kunyandikira ni hoi kunyandikira message ro sini tendogo guo atiratumirio guo ona nigitheria kuheire uira no kiragire reverend kaundu that's the story kesho actually kugucia na hange kura he kaundu karathinia akija kauga githira na nie dia koire serious to do really no igira gathira na no ugira gathira na ihenya muno nda expect ga hihi hena ndani ngicurania ngiririkana hindo anjirite ndiriri mundu anoka ugakorwo kwanja akinya riria wi munogu riria arikia deliverance ukamwe thina waku umuri kwindi unugete kamwa thie no wathira akarigwa atiriri oimire kuraihu no imaji mundu umite ta meru oke mwire tu no thina waku no wathira nego ga kuhoerwo koja tikuhata hoire athoragia uguo kioneka ati ni matikire ibati akwa ni kwaria toragia ari na conversation ni gatagati ni conversation riu ni gwikinya Friday ri ndari na uira koguo nwega njiri andu witikio ngawi na bata muno thiini wa season iria tu yes to nginya hoerwo to nginya wigirirwo moko wero no wathira wetikia ucio gathira he andu makoretwo ngai akoretwo kionio muno andu makoretwo na hormonal imbalances that for the last 2 weeks testimonies nyingi muno makona hormonal imbalances ngai akamaririkana na riu ri he kindu kimwe kiragenirie he muri turagenirie muno muri tu ucio ni mamuone cooperation ithatu ya growth eko hau ri acoka ningi roka hando hangi areko iroka hando hangi watiko no egwiko operation muri turuga era mamwasa ni ndathi kanitha na ndathi kugwitikiria operation iyo ndigwiko aroka kanitha-ini turamwira mamu anyu ndegwiko operation inuka in fact ainuka ri aragura mamu wao mamu weha tawithikiri uri uri tondu ndero no wahona no le ugeragia ri tena ndeigua atari ngano you know I love testimony so much yes it is until ndiraiguire cia murata uria murata uri ito azima man ndacoka na ni ndirekoroho ndireyonera riu na maitho koguo riu to kuigua ndiguire ni nyonete
ati we ira tukagwa kule practical na actually umenye by the time yatuika practical on Thursday yes he undu ngi ndakwirite the previous week ndiraririkana ukigweta uguo ngirigwo ni gwathia atia so ndina mawira meri maramakirie muno tondu matiabataire kuhoerwo no kugweta wa gwetire yes riu koguo ndirona witikio wina bata ndiga mundu uria mothe tureka topic ye turahunjiria witikio it carries everything. In fact kwa ndo metikite tiri he mutumia mutumia jala utate sema neko ate Tuesday teni ndesiragia kujira maundu maingi atike maundu maingi in fact ado manyareka message ni mo ni ndio kwandika message ni tano mutumia sito yana keira ri aramakire muno ndiramekaga fani ira thini wa mira ku service kigo mutumia ucio ri ni etikagiria ria kakiria ngirigana rimwe kaje thiurute ngariganirwo to cio ka message ithero meru akejikeria nigetha thie ndute ndewe ka M-Pesa ini ndakindu makuria kwaria uthiurute area ehana Western Union ria runi ndo ka message runi ngithoma message ri ngakona gacoka thigithoma message ki ngariganirwo atiriri he message atumirwo ya mbeca ikamucokerera maita meka na matatu nginya kanjuru kumujia ka utenda mbeca ciakwa Studio na gugu bolo gajete pasta igana kariganirwo ni tomeirwo igana koro ni moy odiraga na andu igana na waragia na andu igana tutariu dina I have one of my friend still do that did akuhe thina wakwa ngiriganirwo no wake gwathi na ngwagirire no wake riu twatigana ri na no me ndiendete gutira kuhurira thimu muno maito ingi nyendaga tuona na ngakwira yes tuno nyenda studio tuno juice yaku riu ri ndacoka ndiririkana producer Matthew he mundu okite previously yes okite wiko interview haha akegwa riu ni ndi wapsigwa kwa jeteire jiro ne marike kumuset akegwa riu ni ndiye kumenya kana muthenya waku wa deliverance ngimenya thimu ino ndirahura na witikio ni ukuoya bahati njega ukioya bende ndiye ndo yeye ata deliverance riu ni ndamakando kage kuya tundu ndikwika atia na ni agwa waga kuya riu nie ni uguo agwirire studio haha agwite haha agwite haha eni tugirigwo mugika kiria gucetagwo nigetha ingire show ni agwa na tondu agwa still ni muritu na ni agwangaga ndiwona ndiye okay actually ni agwangaga no riu ndatwirite wanyita ni agwa haha uri okumurehete jangari-ini ni na ni ndi wabicinjetereire nigetha njuke ha seti ni agwa haya wewe ndiye ku deliverance ni Tuesday ojeri atiriri riu haha gugucoka guthia atia ngimenya ni gukuhurira na ndiretikia ni ukuoya onoko we deliverance ndamihuria na witikio bahati njega okioya riu hau ni ndondia kiama kia mbere ati ndurabatara ati ndimurehe kana guke ndikurika njindi muigirire moko ukihoya no cio githira na akeigua no akuhe undu wa makitie ndana makio ni maundu maingi handu wariganirwo hanini wogire atiriri mwire amukire roho wake oi ukija ndo ajiri muigire kinya guoko njoke ndimwire amukire roho wake yes nireke mundu ucio ngwirite uguo noguo umenda gwika ati mundu ucio necoka ni roho wake nireke gwire ndana makire maundu maingi no ndina makire tho ucio ngwicio ucio niguo amakirie muno wow tondu nderutire ta imagine korwo nduire thimu kumone arabatara ginya kwitekia we mwenyewe ninge toko kaiyenda weka practical mewe ginya ngaino akohothe ito ndute kodu oire Niguo andu metekie ngai ni ekaga yes na undu ucio uraguthinyu no ikorwo wiritwo ni ndagitari ukinyite level iriku guthiaga ka stage 4 tie kumakio ni stage ya ndagitari Faruthi naona ndore ngai honetie cancer kwa jara honie stage 4 ona ti 1 4 yani mundu urero mundu riu ni ugo hati no ndungi andu ginya family matete muhoko nake that's it wow Dr. Blessed haha ati arauga atia when pastor just talked about hormonal imbalance my stomach started shaking and I believe my hormones they are healed wow ogwete kinisia hona adirikania muthuri ndirakoragwo ri tarathiaga ruini kire kuguru ati hingo ciothe turaragia hagi turorera ri kuguru kugu tarahota guthie ri arigwa gukineina kaje kunira akigwa takwaje kugia hinyongi tiginyera mutumia ndwara ku ugu niguo kurathire wow
koguo nake oyo ri toko ngiye gubangire muthenya wa muthi bathi na no wega tandu ni agweta ogu na ni ngeriganira bũrũri andu othe mena hormonal imbalances na ni raturorera no wahona rũcinĩ rũrũ itanoka haha kĩndũ kĩa mbere ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa andũ othe mena issues irahutania na thakame mena mĩrimũ irahutania na thakame ngai nĩ ekũmahonia so aiko we hau na ina mĩrimũ othe irahutania na thakame kana nĩ ũragio nĩ hormonal imbalances ta makano wahona ndĩ mũira kaja wabaka haya hebu ndo gatiriri baruthi nilikuuliza swali ya dreadlocks na hujawahi niulizia taswali yocio atiriri kiuri kitu gicoketie ni tugicoka ngitie no ndaiguire andika ni gakiribu kau turetha tugeke kando geke producer ne gwacaria gekirwo gekando kana turi kati uguo turi gacokia kada ikata kiria tainya ugekire ginya gekiro ginya riri kuria kira-ini by the way Facebook kagatu murendereti ndirameja gatu murendereti no ikaro hau mundu murendera hutie haha ri no ginya tuhutie tandu aiko kuna kindu bathini kurikana ri gutuhutirie horo iheo na ndakora testimony ndiraiguirira makie muno na mundu ure mahothagira nginya iheo na mundu nginya makamuno akiuga ati ahothagirwo kuria kwa ngoma agathie nginya skuru akaheo wira kuheana nginya iheo agathie university in fact ndira gweta mundu nginya agathie nginya gato kero no kuheana turuma ke iheo ri kana yo keheo nigwetho kuheana no kuheana ta imagine ya nari mundu ucio gikirio roho akaje ku masturbate mundu ucio gikirio roho nginya gakua na nä kä heo tu so ikara hau nä gå kuonia maå ma mothe kana nä mahåthäkaga na nä kä o twä haha nä getha tå thiä na mbere na bå rå tå ndindaha tå kere testimony nyingä muno bathä rå cio nä gå tå gå kara nginya testimonies ta rå cio tå kona ndagä ka ta icio ciakona ndagä ka thate ciakombå kä gwa testimonies so ikara wä harä irie rä u na hå mbå rie mandäko maku nä getha tå ingä re harä a hagä rä ire na bå rå thi bå tå gä cothi bå rä atirä bå rå ri ithathatu good reka twanjĩrĩrie hau na ũmũthĩ tũkũrikarikĩra tafadhali koguo angĩkorwo ndwĩtĩte mũrata waku mwĩte eta family members ana wĩte nginya mũthuri waku ũmwĩre rĩu reke tũthikĩrie maũndũ maya tũmenye nĩ kĩrĩngĩ kĩhiko gĩa kũrũgama toko nĩ kĩgongona kĩhũraga kĩhiko gĩa kwanyu that is it nĩ kwanyu gwĩ pateni atĩ hiko citirũgamaga toko kwanyu mũndũ ndĩkwo wĩra ona mbeca nyingĩ acoka agabutwo toko kwanyu nĩ kũrĩ andũ magũra ngari icoka ikaigwo harĩa ũkonanagia kwarĩ na ngari gwĩ kũgũrũ kuonanagia gwĩ kũgũrũ kuga kwarĩ na ngari kana gĩkorogoco fulani kana gĩkorogoco fulani kĩrona itu kĩa ngari kana kwanyu nĩ gwakwo nyũmba cia mahiga tondũ he mahiga maitirwo no makimerwo nĩ nyeki koguo nĩ kwendagwo gwakwo kwarĩ na kĩoneki no gũtuĩke nĩ kũrĩa gathi nĩ muonaga mahiga na mũthanga nginya ũtamenyaga kaka wĩ hotu na kagoto kahanire black no kwena sign ni atĩ wekĩte ati ũguo kabisa so etekerie ngai ũmũthĩ tũkĩaria na nawe ũratwĩrorera no anjie kwamũkĩra maũndũ ma testimonies tũraria nĩngenagĩrĩra andũ arĩa maigua testimony makamũkĩra mũkũu mwathani ngĩrĩcio ndamĩamũkĩra onaniĩ ndĩ ndahona ukaje gwitangathira na wi hau ugataka ai kukunda kiogona kiragia mwana wako anike njohi ukugwa tha ici ugikihunjio githira mbere njohi yo ni athira uguo muthuri wako ko ni nganaga wira muthuri ucio wako ne gutuko muhonoki na ndekongana na wira ringi ono ko ni rotuira kugia aje gutangatha ono tahunjitie tandu umuthi tikuru wow na guore njigwaga ni ratiriuru ketwajiriria haria muharu wa ketwajiri kumnegira no hoto guthoma after nje kurikira mundu matiganite na nigetha tukiarerio ni ngai 6:12 ketwajiri hau na no gatukianjirira mamenya tiriri guku turaria ni family ya Gideon niga tobeto mahe haria hagithomagwo ni haria hathomagwo muno hindi urenda kurutithio mbeca haha niho hathomagwo aria othe manarutithio mbeca mathomagirwo haha na nikio tugake tuhathome umuthi niguo arikuri ndigire muga last time tuhathome niho twambia naho twajia na haha nigetha twike ati koguo turari horo wake ri ni mundu kwokwe na magongona moru no gatumenye uguo ni mundu kwogwa gwakitwo kiogona kiuru ni mundu kwa mahoyaga ngai ingi koguo ni wega tukenjeria hau umenye uguo na ni ngokora gĩatũ mahuti hau nigetha nguonie nake mũraika ũcio wa Jehova akĩmuumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ Jehova e hamwe nawe so arumĩra ha Gideon amwĩra atĩa haya thomaro hau Jehova e hamwe nawe we njamba ĩno ĩrĩ hinya nake Gideon akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ mwathi wakwa Jehova angĩkorwo e hamwe na ithuĩ rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte maũndũ maya mothe matũkore Frode Botige
kwa Gideon kwena marhomoru niguo tuona na nitugukinya hatuguthoma kwena magongona moru no mureke ne mumenera kigongona kiu eko ke hinya muno ri kia kugiria mureke ke niki by the way tandu riri kwena kigongona kiuru kwao githa makaga kundu ku no mureke wa Ngai ndanagirio ni kigongona kiu gukinyariria ndomereri Gideon gitumi kiri gitumite uke haha tandu ngoma itinge kugiria wigue uria Ngai arenda wigue koguo nikio tutumirwo haha umuthi tukuhe ndomereri no tandu murika tumona ndomereri agie kwe Gideon na kwa Gideon kwe magongona maria matinagiria ndomereri ikinyerere Gideon na ndire nyambe nyumerie mundu urathikiria haona tahunjitie atu no kwe magongona moru matikugiria uigue kiugo kia Ngai icio waigua ri ugwika atia kuma hau Gideon nake Gideon akimwira u atiriri mwathi wakwa angikorwo hamwe na ithuĩ ri niki gitumite maundu maya mothe matukore na meogore gwe ndimoragia mutugatire korogwa Ngai he mundu ukarinda ma Ngai wema akwendete kaje ikone nyendete ri na thino wothe ukithio niki ningere kai mawira make maria makugegania makiriha tacokera ringi borothi no koto na ukinya ukienda abo macokera ringi maigwe ringi hau nake Gideon akimwira u ambĩrĩrie 12 ambĩrĩrie 12 nake mũraika ũcio wa Jehova akiumirira akimumirira akimwira atiri niko tumete gwithani wega muno ti Gideon uga umiriro ona Gideon ndo ma fasting aumiro no mũraika we araruta wira wake no ciana cicire ni kuririte no Ngai ri ni ahuthagira ni tugita maita maingi muno haha family mangihoya manyitane moko mahoye no hambarario mwe wao nigetha tume family okoro no muhoye mure mothe turirikane Ngai no barie mundu umwe Aisiraeli mahoya na mahoya ri Ngai ambararie mundu umwe wetagwo Gideon na menya Gideon kuri ariri amenyeha mũraika mukora nginya hari ari no nyitoga borothi akoro nginya kuri mugunda-ini akoro nginya irima-ini kuri kihihero-ini kiri akoro nginya hau nini Ngai agubatara oe nginya hari rogutera wira oko wiri banoni o wiri banoni oko we Saudi Arabia o we Saudi Arabia koguo mũraika mukora nginya hari ari kihihero-ini kire kia ngano akimwira atiriri Jehova hamwe nawe we jambenu wiri hinya ni muri rero ate Jehova hamwe nawe mundu rero Jehova hamwe nake ri ni kurorite tando thuri imahinyerie meka igana Amidia ni mamahinyerie meka mugwanja maikaraga marima-ini ni muri nginya nyumba ciao mundu akite nyumba njega no maikaraga tando kwa Amidia ni mokire magitomore ahandaga ndagethaga tando mahanda Amidia ni moka makamunyura koguo ndaragetha ayangi no ru haha Gideon ri wiumire wewe atiriri Ngai hamwe nawe hindi uri Ngai hamwe nawe ri ndureciria hamwe nawe na wega tumenya atiriri gukorwo we na thina ti kuga ati Ngai ndari hamwe nawe tondu no meciria ati ru mwathani ukiri hamwe nani ati ndiganeirie koja ndagwa na ngari niki ndi hamwe nani ndagwa na ngari atia koja ndakoma thibitari atia ati hamwe nani areka kihigo geko githire koja tigo guo muthuri wakwa ri angeigwa atia aigwo niki mena wajiru atia atana Ngai hamwe nani koja tigo guo ndiramonia ga video clip kakara ready Facebook atenyitane tena mwire tuge atia na ndimuhonoku kwaje ndayuri na thio misia sadi so ndugu ndugu mesiragia gukoro by the way ndikana no ti Joseph mari mugete kinyejera Ngai hamwe nake jera ginya kigiro kigenyo Ngai hamwe nake koguo ginya ndwari ni yori hamwe nawe ona ginya thayu cete hikete ari hamwe nawe no ni matondoriri gukiri hindi ukora urageria maundu no Ngai no arakuhe breakthrough ya maria mangi for information for the one hand of us ugete ati mundu muthingu ndageraga morito ndehera tado ninge no mabura atirira mauru ni maingi nigwa ti manini mauru ni maingi makoraga o ti uria mwaganu uria muthingu mauru ni maingi koguo Bible ndugateta no athinga no kone mauru mari kumugute mauru ni maingi makoraga uria muthingu so we muthingu ngoma gufanga twamenya we kwaje no urahagarania kwanyu nigetha ndikoke kuraga baba wanyu we okahoya baba wanyu ndagakui ngoma gako ataki we so mauru ni maingi makoraga uria muthingu no rubasi kugatiriri erai ari athingu no kuriagerera koguo mauru ni maingi makoraga uria muthingu no kio kiuge soka wote acio thingu marerie no kuriagerera so koguo Ngai no korwe hamwe nawe na ndiro rade kwa wira no rathomire no ragira duty no ndiro wira no Ngai uri hamwe nawe Ngai no akorwo hamwe nawe na ni acokire gicagi Nairobi ya kurema eni ne hamwe nawe eni kwaje tigo guo akunyitereire muno ona tigo guo mari kumugete ati ndirageria gucora kigo kiria Ngai ko kiega muno ukweni ngirefu agucorereire
agutiniriirie guoko-ini gwake no imagine agutiniria koguo hingo ciothe rekwa nera kuona na hindi yo wege sagi hindi yo ri ona roigatirwo na ciana cigana aracoka aroyo ungi wina ciana cigana mugwanja na rĩu na yacirihira cukuru na ciaku ndarĩhagira na Ngai arĩ o mũrawe ndoma hau Gideon rĩu no mũraika atĩrĩrĩ Ngai hamwe na hĩndĩ ĩyo Gideon orĩte nginya nyũmba ena kũu mũgũnda nĩkuo arahũrĩra ngano koguo no ũkorwo hingĩirwo nyũmba no Ngai hamwe nawe wĩ nja atĩrĩrĩ ona ũrakomire nja ne hamwe nawe atiga ũguo ũraingatĩrwo mũthuri nja ũrakoma heho-inĩ mwĩna ciana na Ngai hamwe nawe Ngai kuge hamwe nawe tukwa ndukugera mũritũ acha na ndũkariganĩrwo nĩ turuka gũcũthĩrĩria maũndũ 12 matũma mũkristiano agere mũritũ-inĩ ũgerage mũritũ tũngeraga mũritũ-inĩ nĩkĩ ũgeragera mũritũ-inĩ nĩkĩ githĩ tũgera mũritũ-inĩ ona hande hunjagia barothi nĩngera mũritũ-inĩ nwega gũ pretend ate nĩ ũru mũno gũ pretend ate ndũragera mũritũ-inĩ nĩ ũru mũno nĩ ũru mũno pretend ate ndũkahunjia hata ũyũ tageraga na ndukana henyu no ona bishop ona presiding bishop ona bishop wanyu ona overseer ina vandu wanyu negera moritu arakuhega story kwenye ni umagera maria moru faururi uri wandikite ifukuri kirikano kiria kero muno ri ni wagirire mageri maria maigi muno karafita ahora ifoko nyiko kira ginyora Jesu ahoriru marikafu kuria makona nduma nduko 14 mate mona ginyo theri na hendeyo anduga wega wa Ngai no ujiganite akahoya muigwa wefute Ngai agagumũtheria na Ngai ari hamwe nawe athiri thabotige gacokera hau akahoya muigwa wehere Ngai akamũrenda gũbutia tigo Ngai akaria wega wakwa ni ũkũiganĩte so wega wakwa ũrĩa ũkaga ũgakwambatĩria level atĩ ndũrĩonaga muigwa ũcio tondũ grace ĩragũtwara beyond maũndũ macio ũragerera meho no grace ĩgatwara igũrũ tũna ndĩramona meho no grace igakuoya to another level so no wega andũ mamenyete tondũ notion ĩrĩa ĩkoragwo na andũ maita maingĩ Kristiano matuaga wahonoka gũtirĩ moritũ na no wega tũmenye bũrũri wa Kanani rĩrĩa merĩirwo merĩirwo nĩ bũrũri wena irĩma na mĩkuru bũrũri wa Misiri nĩguo warĩ flat meraga ũguo merĩirwo ndĩramũruta kũndũ gwa flat atĩ nginya in fact ũgĩthoma ndĩtĩrwo maandĩko mũgĩte atĩrĩrĩ nginya mũkĩhe mĩgũnda yanyu maĩ mwamĩheana magũrũ ĩtano nĩ furati rũ furati kama ina magũrũ nĩguo maandĩko mũgĩte thĩinĩ wa ndĩtĩrwo mĩkumnemwe no kiugo kũrĩa ndĩramũtwara kwĩna irĩma na mĩkuru koguo bũrũri wa kĩĩranĩro no ikũrũkaga no ũkambatĩrĩra noguo nĩguo kũhana mũtũrũ wa kĩroho nĩ ũrĩ mũikũrũko na mwambato na nĩ wega ũnyitwo wega mũno mũndũ ũrĩa wendaga gũthiĩ kũrĩa kwaraganu nĩ roti era no mothe nĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ kwendera gũthiĩ kũrĩa kwaraganu ekĩmwĩra aca ndwathiĩ kũndũ kũu Gideon kũu kwĩna kĩgongona kĩũru kũu kwĩna magongona moru no mũraika wa Ngai amumĩra amwĩra ona we hau uri ndukariganirwo ari kihihero-ini ketha bibũ akihuha ngano na ngano ndĩngĩhuhĩrwo irima-inĩ ahuhagĩrwo kĩrĩma-inĩ ti irima-inĩ no Ngai hamwe nake kururira hau producer une ndĩ habatara mũno atĩ no batara maũndũ macio atĩ no ũkorwo wĩna mũigua no Ngai arĩ hamwe na ona ndarĩ kwaje ucio wa Paulo ndareheria no arĩ hamwe nake tiga ũguo na akone arakwarĩria ũngĩkorwo hana Paulo atingorĩra mũigua ndarenda kweheria no arĩ hamwe nani ndakenjũrie kĩria tondũ Daniel nĩ anyitirwo kĩhoya hĩndĩ ĩmwe thanaguo rĩ Ngai ndangĩagiririe anyitwo baithe nĩ angĩagiririe tata anyitirwo na ikĩũrima-inĩ ake rĩa mũrũthi Ngai ake amage ũkĩnyitwo mahũrwo nĩ coko nĩ mũkĩte kũnyitwo hey makao nĩ coko kana ta ũrĩa mokĩte kũnyita Jesũ makagwa makĩagithio kũnyita Daniel makagwa nĩ mangĩagũire no Ngai ndamagũithagia kwanja tiga ũguo Ngai etĩkĩririe anyitwo na to kũnyitwo nginya ikĩrima-inĩ Shadraka Meshaki na Abednego rĩ na nĩguo marũgamirie na maandĩko rĩ atĩ tũtingĩinamĩrĩra wĩyana no to nĩ tũĩ Ngai witũ no ahote nĩguo kwanja marũmbũra wĩtĩkia muga nĩ tũĩ no ahote gũtũkũra mwaki-inĩ ũyũ ona konde gũtũkũra bado tũtikũinamĩrĩra nĩ mũĩ no yake ũguo ona agwĩka ũguo ĩkamaingĩre kuo na Ngai agĩtĩkĩria maingĩre kuu thĩinĩ Ngai agoka mwaki-inĩ ndekũmũruta mwaki-inĩ agĩtĩkĩria maingĩre no maandĩko mũgĩte gwacũthĩrio monekire ũũ he mũndũ ũngĩ wa kana maratwara nake kũ me mwaki-inĩ no Ngai kũ mwaki ndanamuruta mwaki-inĩ no akorwo nao mwaki-inĩ tamaka no ũkorwo mwaki-inĩ no Ngai nawe kũ mwaki-inĩ na kũ mwaki-inĩ ũrĩ ekuo
kana mwaki wako wa mbeca na no wega huti ha barothi huti ha tugithi ha hari kutoto ne hindi turanjiriria tutianjitie ne he turare foundation ndajika rono kau hau nigetha umenye tugikinya hari kigogona-ini wone maundu maria mekika turakinya handu haria nigetha kuma handu kuhingicwo na no wega umenye atiri nigetha mundu wothe urathikiriria nigetha nyite ati ungithoma mandiko wega iyo thome mandiko wega ndikumenya story ya Elijah Ngai amurithi wihire karoi-ini ga Kiriathi Elijah ni watangathago miaka 3 na nuthu gutikura Ngai amurithi wihire karoi-ini kare ga Kiriathi nathie nehitha ehithari gaicoka gakihwa gakihwa ni njuragia kiuria kono we barothi Ngai agutume handu Ngai arie na unabii auge ni ni ndagutuma uthii wandiko wira kundu kuria ucoki ku ufutwo wira na Ngai ni arugite wikara kundu ku ukona Ngai tahenania Elijah ni munabii ni ngwire mwathani kana arie na thiumi shala kalaba mwathani ndareria karui gaka reke mai ma moke ringi no ari na hinya ni agikirite no Ngai ndacokirie karui kau no mai ko jau hari hega karui kau gari kega we to me karui kau go gokaga nyama na mogete rucini nyama na mogete hwaini kogo wari nyama no kanina ukamenyaga ino na danina hena hwaini ndina muthitho wando ti ndokihigira omenya hena nyama kwete tigo uguo yoka ehehie de siragi gukina theory igiri sko si hado hau ndikunda kuigira thai tauti ndira hujia ire de hujia ire tu cha boyfriend ya first kings tu igira hau na hari kumuno na theini ruri todo ka studio tulitabua mafu by the way todo ka studio ni mafu take imagine haria arareherwo meheu chapo heu na Cephas heu ore rugire totioi kana cieruga gokondo gigoka gikoya gikaiya gigoka gikaiya giatore Elijah kana Ngai eke direct kuri niko goru na umenye hindi kwena ngaragu kundu kuria kugerugirwo Cephas no goko kuri kugerugirwo nyama kuna ngaragu ameketa ndo nuthu no kumbwe okwa muthamaki ko ndina magiata imaga haria kikina mukiria gia gucinira gikiri gia kwa muthamaki gioka kihituka iria hea gikahituka nayo gigatwera Elijah haria gikarwa chapo iria thaka gikoera Elijah no karoi gakihwa kono we Elijah mwathani haha nyama na iroka Jehova ri wakenda ukiruta haniki no ndomereri ire okire ya tu bahute ugo ni goko hothethi oko hothethi gwa wajikira nyamu nduge wega ukimenya gutira nyama una ni reke ndume igwo gu Jera liga ne kitoli ta Tuesday ne Tuesday madi aiduru reure gayo kira kimwera tere ndirenda gutuma ko mutumia wandigwa nigetha thie kundu kuriko kiuria ka Ngai ari mwandiko riokie karwe gaka ni kuru mwaremo no kahinda wikara karwe ni kau kare gathiru Ngai no gutumere banoni miaka iri na yathira ona to kuhoera hathinu acio ya barothi wigatwo cokera ketokere Ngai no gutume wikare US na gutume wikare miaka igana we kirire ngiri Ngai atume wigatwo odipoto ko muru ne fathaira kumenya miaka ya Ngai ni igana Ngai no gutume hando gwa kahinda warikia wira wa hau wefte todo tariu ne dikageria story cia ndo me gaf mundu akwa barothi ni ndokite gaf miaka iri riu ndike boy miaka ngitandatu ni keira guku twakoya Ngai ari iri that's the thing ino ngora thine ka tondu aguo no guikara ku Ngai no tikere wikato wira tando kahinda kare fati ukoro wira ni kundu kune gathiru fati ukona waku na uri kara we ne na ufati ko na kambuni yaku we no ufati ko we CEO kogo hena ndoragiriria to no ufati ko mandikite tando we we CEO mandike na as long as no andikite uri ndore na waku kogo Ngai no ginya gufutithie kuria nige to thi wige kundu kuria tando hena we ino rahoya andiko kambuni wira na we no kamwandika na ni urarega kuiga na we no kamwandika tariu ngori ri tariu ka ndere ya njira haria ndaigite ha printing ikaro weka huire ndiko ote ndorere ndara ire ndi mwandikani niko ngukira ucire ndetha wira no muhirio gatia kihuire na design yengi wothe ni ndeci una kaya rinja ri toko kahuire tuko ikora hatiri eteire mugatera
Tado menya uri wakamaiti na gatika hore no ngai kogo no meru kiri yako makanina tiriri umenye gakakara koje karama kikara honiki umenye andura mathomete muno uri muga hakiria the word kiria this from the word karath Hebrew word karath karath ke mean the process of cutting kogo ne handu haina higa rigatinagio kogo mai maya mo maga higa-ini kogo guti hindi higa ringi hauire mai kogo uri tunge hoithia hau no ngai uke hoithia higa riu mai kono wahoithirie higa riu nigetho gathie ki Zerafathi atumuko mutumia ndu gathie kundu ku ndenda kugweta ndu nigetha ngithie hari na mbere nigetha mundu wothe uranjigirite ndigutahe mundu areria re mawadi he mundu areria re mawadi haha nduko bore Elijah ona giahoire gatingecokirio tondu kahira wikara handu ku nigathiru niki tondu he mutumia wa ndu Zerafathi urahoya mwathani Jehova gaka ni kamutu ka mwico ngai tokane na mwana nito wakua ucio ni mutumia ndigwa no menya mariko mugete atia ngai niwe baba watumia ndigwa arahoya haria na kera ije arenji enjoy chapo na choma haria kwetiri chapo ru ndaigwa kwani niki ni wendete chapo riu no sawa no kai tikara tume budget yo muthe aho ine jenjithie nduge cigiriro ucio aya umenye ri mutumia cio nera hoya kogo ngai no nginya kimutumanira kogo na nigetha Elijah uma hare no akamuithirie nigetha mutumia ugerarira ngai tatajira ati ngai ucio watumanagira mundu ari okuo ngai ucio tarua mare turara hari no we kana ithu tatu umuthi kiugo giki ni ihore mundu giaha no kiugo giki ni ihore mundu giaha turu kure ndu megubatara gutumanirwo megubota mwathani ariana umenye turari horo wa Gideon no ngai kare ga point ga kambe kario tando he mundu ucio egubatara kiugo giki umenye kiugo no kiugo kia mathama no we ndugubatara kiugo kia mathama rema wadi yaku ri yuma ithana twendi gwithi ithana twendi nikiru aria maikaraga nginya hagukarika abata muno to noko ngai ndaritie nawe ithe igima no tukirikiriria hau ni hori igwo kiugo giaku so kwi andu daisi giki nikio kiao negubataraga marakiigua na take guthekie Elijah karoi ko hore gateithagia mutumia ndigwa nigetha ngai onania atiriri ni ndi muthuri wa mutumia wa ndigwa atuna kuna ngaragu no maintain mutumia wa ndigwa ndagakue aria angi ona matekore mutumia wa ndigwa no wari ndaina bombsa ona ndari na Godfathers na aciothe no nekate no ndukariganirwo kogo undu uyu wateithagia mutumia ndigwa ndageke atia ndagakue but still karoi kohwa gateithagia Elijah niguo ndau gateithagia Elijah no njuri atia itigo ndari gwatiri karake mutithira ni kahwa kogo kohwa kou ni gateithia Elijah koja pio ona muteithia ria nginya kana ona fakitu hau aturia marua komethi mothe ni wega ntandu akaroi kohwa baba ni wega ntandu kahwa no kana ni ndacokire ucokeria ngai ngatho itu kumbe kuria nyumagiriria ti kuria ndari kogo no nginya ngiahoithirie haria umenya farothi ugithoma chapter 17 oyo thoma 18 yathama kwa mbere ndungi understand tando 18 yugite atiriri Ahabu aturite thete Elijah na ndamuonaga akira Obadia atiriri ni tuthii turuini tuthii tugethe kana kwina mahuti tukuona Elijah hithitwo ku karuini kogu Ahabu ni kumukora ko ngai nigetha mufti kauri kare ndagakorwo ni thuri no kahoire nigethe herio tando ikara haria kiji enjoy ekorwo ni thuragirwo handu hau ko nigetha ngai mufti thini wa comfort zone no kahoire nigetha mo protect na njira karoi kuhwa kwina andu karoi kahoite no uragitirwo ona toko kuingatwo buri gatiro ni muthuri ri ni gukuragira kuragire ngai no ambe mutigana na kemerigana muciko mugucoka no honokete tando ngikira ku muri wa gatatu ni akuraga no design ya ukuraga ni nyingi no kwagiro kite Petro na nja withine witoro acine eni we jamba iri hinya ngai hamwe nawe ona kuhigicanite hamwe nawe ona kondu na ria hwai hamwe nawe ona kondu ikirio riria hamwe nawe ona ko thaisi otiro gwika interview na werwe ni acenjio kai hamwe nawe ona kunu thiro gwetha visa ndiro heo maita matano ona ko wikarite UK meka twendi wenda gucoka na ndiro na marwa tamaka hamwe nawe tigo guo aramura jamba hinya Rati mudo hinya mudo hinyirikiria hamwe nginya ndariaga jamba hinya tando ngai ndarona uri ohana arona uri gutwika
Ngai akiaria tuthomera hau niho turi. Wow, ati nake mũraika wa Jehova okay, right. Tũrĩ o vacio. Tũrĩ o na tũtwakinya kĩgongona. Nake mũraika ũcio wa Jehova akĩmũmĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Jehova e hamwe nawe. Jehova hau niho ngwenda kũmũgũra andũ e hamwe nawe. We njamba ĩno kwĩna media moyaga magetha manyu mamuhinyagĩrĩria matũmĩte mume kũrĩa mwikaraga arĩ hamwe nawe. Njamba ĩno ĩkĩ? We njamba ĩno ĩrĩ hinya. Njamba ĩrĩ? Hinya. Gideon umanye Gideon akĩrora rĩ ndarona hinya. No Ngai akĩona rona kĩ? Hena tofauti ũrĩa bũrũri wĩyonaga na ũrĩa Ngai akuonaga. Hena tofauti ũrĩa niĩ ndĩyonaga na ũrĩa Ngai anyonaga. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, wĩyonaga atĩa? Ndũgĩikare mũno no ũrĩa wĩyonaga. So thĩrĩ ũrĩa Ngai arakuona. Tondũ icio ti ũrĩa wĩyonaga. Nĩ ũrĩa Ngai arakuona. No wega ũrĩa Ngai arakuona rĩ anjia kwĩyona. Koguo Gideon eretwo atĩa? Njamba ĩno ĩrĩ hinya. Ero number 1, Ngai hamwe nawe. 2, njamba wĩ hinya. We onoko wĩ haha irima-inĩ rĩ tambaka wĩ na hinya. Onoko tha icio hana ũguo wĩ na hinya. Arabu wow. Nake Gideon akĩmwĩra ũũ. Hana harĩ nginya mũndũ gwate kwari na thiomi show-inĩ ũkarikana wĩ show-inĩ ti mahoya. Atĩrĩrĩ mwathi wakwa. Atĩrĩrĩ mwathi wakwa. Jehova angĩkorwo hamwe na ithuĩ rĩ. Jehova angĩkorwo hamwe kĩu nĩkĩo kĩũria. Jehova angĩkorwo hamwe na niĩ rĩ. Gĩtũmĩte maũndũ maya mothe matũkore. Nĩkĩ kĩratũma mũthuri athiĩ nja? Nderĩgĩte kũinũka. Nĩkĩ kĩratũma ngathiĩ M-Pesa-inĩ yake? Na ndũbatiĩ gũtira ũgĩthiĩ M-Pesa-inĩ ya mũthuri. Tondũ kĩrĩa wetha nĩkĩo ũkoraho. So koguo M-Pesa ĩno ya mũthuri rĩ. Nĩkĩ kĩratũma nĩ atũmĩra waithĩra mbeca. Na nĩ ndĩramwĩtirie igana na ndananengere na atũmĩre 10 cia kũhĩra kang'ethe gake. Cukuru fees na rĩu wake nĩ mũingate ndaramũrĩhĩra. Nĩkĩ kĩratũma mwathani atĩ niĩ hoire na ndĩrĩhingĩtwo na ndĩrarĩ gũkũ ikuru kwĩhinga na nginya thaa ici marũa ndirĩ ndĩrona. Ũguo nĩguo Gideon arauga. Ningĩ rĩ kaĩ mawĩra make marĩa ma kũgegania makĩrĩ ha? Naigua Gideon nĩ oĩ ũrĩa Ngai ekaga na no toĩ ũrĩa Ngai ekaga. Tunaigua wanaigua Ngai ahonagia cio. Ona ngĩkĩruta mawĩra. Rĩu kwanja rĩuga marĩa maithe maitũ matuire ũhoro wa hamo. Ũrandĩkĩrwo message ciandĩkagwo haha. Mũhunjĩrie ndirĩ ndamũkĩra kĩama gĩakwa. Atĩ mũhunjie njigua andũ makiuga atĩ nĩ mahona rĩ. Niĩ karĩ kĩita kĩhonaga. No guo ndĩraugaga. Kĩndũ wajĩra atĩ mũhunjie mũkĩhoire kĩigua thoma testimony kaya kwa gathoma rĩ. Ai. Ati maria maithe maitũ matwĩragwo ũhoro wamo. Nĩguo maithe mao rĩ mamaikaragia thĩ makamera ya Ngai aringaga cia. Nĩ ndĩmekwenda matũthikĩrĩria thaa ici. Moi cia mairia Ngai aringaga. Manaigua. Ona tiga maithe rĩu manyu. Ithuĩ iria ũigua tũgĩthoma haha mũthenya. Nginya mũkariga ũguo atĩ kĩrari kĩkirio. Okimia kĩu. Ati mũruga njorite kĩngĩhire mũno. Ati nĩ ndĩragũtarĩrwo hau nĩkĩ. Ati makiuga atĩrĩ githĩ Jehova ndatwambatirie. Ndatwambatirie agĩtũruta Misiri. Nĩguo kĩ rĩu ara ena history. Nĩguo ena history. Ũrĩa andũ angĩ maneka. No ndena present na future. Na andũ angĩ mena past. Andũ angĩ mena past. No present na future rĩ. Nĩ tũiguĩte ũrĩa nginya atombatire kuma Misiri. Arabu agĩka atĩa? No rĩrĩ rĩu Jehova nĩ atũtete. Jehova nĩ atũtete. Agatũrekereria. Ate Jehova ndigo toraririe mũndũ haha ndigo toraririe tacokera hau ate Jehova ekĩte atĩa. Nĩ kũrĩa ni mwathani andiganĩirie mwathani ndanjiguaga mwathani ndanũmbũyagia ona ndikũhoya rĩngĩ he message nyandĩkirwo haha ndĩrwo atĩ niĩ ndĩrenda gũkua rĩu. Nĩkĩo igua ndakorwo cokera hau intentionally ndakorwo cokera intentionally hau. Ndanekora maũndũ-inĩ maritũ na ndĩrenda gũkua. Ndakora atĩrĩ bara gũthiĩ. Nimechoka refu nimechoka. Unaona kufeel ka pipet like life yenye naishi ina controliwa by someone else. I have had this that today stuck kuishi ni kama maisha yenye natakanga kuishi I can't ever live. Na maisha ya kuishi ikipigana na mashadani hiyo ni maisha gani? Hane wambo kidia. I did not sign up for this. I did not sign up for this.
the more I listen to someone's preaching players, the more tired and miserable I feel. Say mo do andike message. Dais kiroko. Dasigana. Daigire. Dom how gidi nero gatia. No really. No really. Au Jehova ne atutete. Eni Jehova ne atutete. Agekatia. Agaturekereria. Agatuneana. Moko-inĩ ma Midian. Inge na thisi mora tamaneanĩtwo kwĩ mĩrimũ, tamaneanĩtwo kwĩ mathirĩ, tamaneanĩtwo gwĩ thĩna, tamaneanĩtwo kwĩ bara, tamaneanĩtwo kũrĩ wachawi. Te kare ni gũtũra ndoga kũ? Kama witũ rĩ, ndaragũrire ngari. Niĩ maithikiri yakwa nĩ rathũkire, njagĩte ciringi 40 cia kũmĩthondekithia. Ndirang'ang'anire piũ, ndĩna motorbike. Iraringa mũndũ ĩroraga. Rĩu thaa ici niĩ ndirĩ harĩa ndĩ. Ngai witũ nĩ atũtiganĩirie. Rĩu niĩ ndĩ borithi nayo ĩna cira. Ĩni rĩu ndĩmũnyite na ĩna cira na toro ũguo ĩna rũni. Na ndĩragũra ĩndeithie. Rĩu ndĩrarĩ. Ũcoka muge kwĩ Ngai. Niĩ Ngai nĩ andiganĩirie. Ngai nĩ andiganĩirie niĩ. Ni ũhoro ũcio ũrauga rĩ nĩ andiganĩirie. Mũhunjia ũhoro ũcio mũraria mũna bũrũri. Haha. Nĩ ithuĩ mũkire kũmĩrĩria. Ngai nĩ andiganĩirie. Ndirĩ hĩndĩ ingĩrora mĩaka ĩyo yothe. Na nĩ njĩtĩkagia atĩ mũkĩhoya nĩ ngũkĩra. Ndokĩra ngagwa. Mũhunjia ndaikara mĩaka 6 ngabu. Ndainũka. Yes. Ndakora mbeca ciakwa ciothe nĩ ciahũthĩrirwo ũrĩa itendaga. Mĩaka 6 nĩ yathira. Ndathiĩte nĩ bamĩrĩ kũrehe thĩna. Rĩu ndirĩ mbeca. Bamĩrĩ ndĩnacoka. Na ndatigwo ndĩ mũtukanĩre piũ no njokire ngabu. Na tigo ũguo nginya arugi kĩhiko nĩ gĩathirire. Ciana cinjaragĩria. He mũtumia rohorithio mwanjĩra mũhunjia njakithĩtie andũ arĩa angĩ ngakĩra andũ arĩa angĩ ndirĩ ndaka yakwa. Ndathiĩ gũkũ nĩgetha njake, ndathiĩ gũkũ nĩgetha njakĩre mami, ndathiĩ gũkũ nĩgetha tirisi ndoka njoke gũkũ nĩgetha njige wĩra. Mũhunjia ndĩracokire mbeca iria aratũmagĩra mami nĩ cirorire. Tacokera rĩngĩ basi yo. No rĩrĩ, rĩu Jehova nĩ atũtete, agatũrekereria, agatũneana moko-inĩ ma Midian. Jehova nĩ Ndende tonjeri ũndũ wa mbere gwe Jehova nĩ atũtete, agaturekereria, agatuneana kũrĩ moko-inĩ ma Midian. Rĩu wetu ya Midian. Be nginya wĩ mũneane. To gũteo, to kũrekererio, nĩ nginya kũneanwo. Oya, mũragei. Reke kanse mũrage. Mwathani ũneanĩte kwĩ diabetes, pressure nĩ ũrenda kũnjũraga mwathani. Ũneanĩte kwĩ growth ĩno. Rĩu nĩ ũrakenda gwĩka atĩ. Ndethikĩrie testimony ya mũndũ ũngĩ. Rĩrĩa mwathani ngĩrĩra. Mũthuri wake ahonirio cancer. Already ahona cancer rĩ, mũtumia arwara cancer. Mũthuri athondeko ahona cancer. Mũtumia arwara. Kai. Oje ka ndũngĩaria hau. Na no editi ĩrĩa ĩkoragwo. Imagine. Ndathũkũma mbeca ciarĩo nĩ mũrimũ. Mamu arwara. Iria ciothe ndĩrĩa ndagoka nacio. Nĩ anĩte moko-inĩ ma mũrimũ ũyũ. Cio nĩ Gideoni. Tũthiĩ na mbere tuone. Tũrarĩrĩria ũhoro wa magongona maya. Mũthĩ nĩmo tũrenda gũkiria. Nake Jehova akĩmũrora. Jehova akĩmũrora. Ruko nĩ gũstandaga. Nĩ ngerikĩra hau. Tondũ mbere no mũmĩrĩire. Mũraika. Nĩ mũraika. No hamandĩko marauga atĩa? Jehova eka atĩa? Akĩmũrora. Tathoma Jehova eka atĩa? Akĩmũrora. Arabu eka atĩa? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Cokera rĩngĩ Jehova akĩmũrora. Ũrororwo nĩ mwathani ũmũthĩ. Aragũtĩra tũgĩthithio gwa korore. No menya Hagari rĩu irĩ. Nĩ nyonete ũrĩa ũnyonaga. Hĩndĩ ngetĩtwo nĩ Sara. Akĩrigwo gwĩka atĩa rĩu na ndina gwa gũthiĩ. Mũritũ. Hĩndĩ mũraika mumĩrĩire. Arutĩrwo iko mwathani nĩ nyonete ũrĩa ũnyonaga. Birira hairoi. Nĩ nyonete ũrĩa ũnyonaga. Jehova arakorora. Ũguo nĩguo Petero arorirwo. Hĩndĩ ya mũkanire Jesũ akĩmũrora, nake akĩmũrora makĩrorana na ndũkariganĩrwo. Haroni merĩtwo atĩrĩrĩ. Mũkarathimaga ciana cia Isiraeli. Umakameraga mwathani aramahogokira. Ũthiũ wake ũramwarĩra. Tondũ Ngai akũrora ũguo, riri wake ũthiũ-inĩ wake nĩ gũkinyĩra gũkinyagĩra. Komandĩko mũgĩta akĩrora Gideoni. Ngai arorora nyũmba yaku ũmũthĩ. Arorora nginya ciana ciaku ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta Ngai agĩkũrora. Ithuĩ no tũkũrora twĩna barũthi ũguo. Na twege gũcenjeria. Na nĩkĩo tũmũithe Petero merie kĩnjo kĩrĩa kĩarĩ harĩa tũrore.
makirorana kimwirokera umuthi ngai arokurora producer ni kakenje ko hahora tani uruma ngai mama tu ndoki hahora tani na diejetia producer hahora tani na diejetia odi dieje ko taki gogoro na hadi tudo me hau atina ke Jehova akimurora kimwira atiriri thie na hinya thie na hinya uyu winaguo uthie na hinya uyu winaguo kogu ena hinya imagine ugu ecokia no ngai amone na hinya kira kenene ngai rigo neki oraria ngai assume kire aria kogu hema na nikio jona gare heri mundu twaragia riri he mundu twaragia mituri-ini itu tukenina namo yes tondu ngai akwira wina hinya yes no rero kari horo wao ngai rigo tene story yothe waheana ri yothe waheana ni mutiganiria wi muke atiri iyo ndiui ateka atiriri no ari kia kwaria aya hinyo si we naguo ri tokira naguo koguo twasimu amakorie mari andu 10 oge thie we wina hinya ona ndangiokiritwo angecini ndirerwo ni ndirerwo ni ndira hinya tayo wothe ruga atira ke Jehova akimurora akimwira atiriri thie na hinya we naguo thie ndamwira kwa jamwikira amwe umona guo kwendo theici mena potential mena greatness matoi thiini ndiria tuka tapped ndiria tuka activated no thiini wao koguo enjoy okire ko activate strength thiini wa Gideon amenyaga ana potential no fataraga muriko ke activate that potential thiini wake kwina ndo theici mara fataraga tumere uturamera nigetha mamenye you carry the greatness you carry the potential toka ko activate utonga uri okuwete na ndoi toka ko activate makabuni okuwete na ndoi toka to ko activate to kwira we ni guthira mbere wiro na wedo hana oro uguo ate niona andu mabara makona mahana uguo ni mundu mwakwiririe uguo tamaka woni no mundu we musongi omwetu ruona ate musongi na gutiri mundu ngo wakwirire kero tari andu othe moigo uguo no imagine theno toigana na ni boyfriend umwetu wakwenigezi kama wana rogiendeka na ni umwetu no menye ucio ni koro tari type yake nikio tagikwenda ucio ni koro tari type yake bathe kwa mundu nakwira we mucogire ucio type yaku ti type yaku ndangikuhando ndangihota kuhando ta imagine na igukinya kwina andu ingi guku na ru message ya mundu uyo no menye ta he undu onete Facebook bakira atiriri tumewerirwo atia such a statement ucoki uria we wanerwo ni mundu uhana message irari hau rukire ni riri ni igana mana kwira tete ndonete tete kumbe na hana ngwirira ndiwe tiki kiangenetie hari atara ngwirira orero we ri mundu rume namba cigana namba cigana no menye ukonje kwiruo ri ni turamenya uri orero no alero atiriri we aria story ndirigo ndeke icio ciothe ri aria niki ekora kia kogu he maundu ngai gwa mest ni akarigo niki urauga turugo kire kinya thaa ici andu mathikiririe ure mariri kerigo rugo mwana wakwa mari niki ru auga atia ona kwendo mathie mahoya kahoya kugai meni ngai gweterire wambie ukarikia ngai agodaga tu wambiririe ugakiga ati gwaka ati ngai me ndu wambiririe mahoya etereirie uguo kera muraika ngafurieri tathikiria he mundu ajendero kira kangethe muno okay sawa githikirie kangethe hani hama ndari wega iguri kangethe githikirie kangethe ru uri haha ambia kuhoya ambia kuhoya uji igari hari uguo akarikia kuga amen arika maheto moyo macio makinyanirie murika ikara hau kagwa ndanauga undu na hoitha riri no ndanauga undu so no wega andu me haha weriru ni mundu ugiga biacara ni mundu umwe tu uturite ru unyitite ndumiri ya mundu umwe na kwina andu ingi makenagio niwe ndugikeri ni mundu wa guthoririo no korwo ri muthuri wene turumenye ni kuri tofauti ya mundu wa kuonire uhana CEO itu he rumenderirwo ahikagia mundu wa guko manage mawira make kugu ti mutumia arethaga
ari tha mundu guka nigetha mutige branch ine imwe riu thina ni atiriri twendete guthikeria kiugo kimwe kiuru no kirigo ni cinge njega weri arafu urakora tarugo ukora mundu haha tondu ringi ucio ndaga mamu wao tamenye ko mundu ariro ni mamu wao riu etha mamu wao that is it koguo gwetha mamu thini wa mutumia na ndungimwona kana ugetha baba wanyu thini wa muthiru waku ungeretha manager wandu ri mwega na biashara ni akuga we kindu tu we na kari ni mundu ngehikia that bond na ni hau that bond mari aktaga ma that bond mundu mekare series kuri kare series ya that bond na kare series ya ma second bond na cia maras bond na riu wa hikia that bond na we that bond kugu mwena kare series kihana ile ndio kama jamaa hiyo Waje shigera pasta rusi ya sikave wa rusi ucio mwana waka mwana ucio ri ogitwira maundu mari afote mari fote Maria ngiri ni mundu muhikanetie we anyway muri kerera ngiri ni atia muri kari Jehova nake Jehova akimurora akimwira riu ndio nyite hani ho ngoda kuga faruthie na nderando ndanjiriria hau intentionally ndone wirorera utika kwa Gideon ndari arero fuje magongona makwao araba konio potential na niga mundu uri ni kitu atiriri utanamba kudino horo magongona aboni mundu no na kia bemeje Gideon atiji gweka atia kwimenya ndanokere tu fuje magongona makwao asa aratiji kwamba kwimenya okuite ki wena hinya muingi koguo aronio hinya uri naguo koguo magongona mari no mamutorie menyete hinya uri naguo magongona mari no metigeretie uri hinya uri naguo araba konio we no gutiri kindu kiegata kumenya identity yaku na purpose yaku na kwimenya na aragucirita riri tuga mundu ni akuhe thina wake wathi umubunjeire no ndu na mwira ati ni gukoragwo mirango tantu kwenda ta ogerie kindu ni athie buje ona mirango ire no haha ginya ndeuwi nda na hinya ginya ni kona ginya areko kompea na kuria cigaritwo kuhana no ngeira muratiriri tamaka ukira we na hinya ucio weraguo tondu ngai nake no ruga ni mute tigo uguo no atutiganeirie giturekereria ona nduritaga cia mariu waritaga tene tondu amu compare na riri maithe ma uria maragio ni ngai ekaga ni ru ndariona ngindi ndariona kuma ciaro ndariona cia maikeringika ndariona no muraika haria hau muraika no ru nega nuko muraika uri ari ngai kugo yo ni otaga Christophany or theophany theophany or Christophany ni hari tuga nao that's the appearance of Jesus Christ kugo that angel ni kugira hari to an angel no hari ni kona ni muraika no hari ando akothirwo hari article the angel of the Lord, not an angel of the Lord. The angel of the Lord kona that's no a specific angel the angel tu oguo is a specific angel, and that angel ni Jesus Christ, and ikero ni angel na ru haha kiaria ri ni ngai. Oh, that angel was God. Okay. Nita Exodus 3 nake Jehova akimurora akimwira atiri thie na hinya uyu wina guo kahonokia Israeli tutikereria ndo aya thie na hinya ucio weguo iga biashara Dina hinya ucio naguo toria maundu macio mekwanyu dina hinya ucio wena guo fujaga cancer kwanyu dina hinya ucio wena guo regana na malaria kwanyu dina hinya ucio wena guo fujaga mathire kwanyu iga biashara wina hinya ndaro ni gukuhe ero we ndui ndoka ukumenyithia kiria kuwite kwina ndotha ici baruthi marabatara memenye kiria makuwite tamaka ukuwite uteithio wa kwanyu tamaka we mundu ngai endete tamaka ngai hamwe nawe dina hinya ucio wena guo eka maundu manene utetire tira hinya ucio naguo tuigwe rero thina hinya ucio winaguo ukahonokie Aisiraeli umarute moko-ini ma Midiani ati wena hinya ginya ke no ndarero ukahonokie kwao tu ati bururi mwagima akuite potential ingihota gukaba bururi mwagima kwaja korio githe tini ndagikurekio ugekio ndu ucio no akorekia githetinie no gawerekia githetinie ndakorekia ugekeke ondo ucio na ake gikimucokeria agewera atia tiga igue brother mwathani ate ndo mahura uri haruta wega ate
ati one mwathani ati ndahure yothe ero ndiriri wewe na hinya mwingi ikahonokie ti kwanyu bururi mugima arugatia ni kuri undu na mwathani mwathani ni kuhonokia Israeli atia ruino ni mwathani ni kuhonokia Israeli atia ateru ni atia mwathani ati faro kama simu gatia ati beru thi ati na koria jige biashara ni no hike wese ni de tonde igana ni ko kuri turathomithania ha makiuga na na kigeria ni ateite ndeka geria ri gatia kare ni arene kuo ne aurea ukamukuoti ne aurea ukamugeta ritore neo arume othe ndiko ndo kigweta kiria mwino ugiri uguo arume othe makihana ngai na reme dawo thondekere makuya ni nyina omwe no yo nyina omwe kweke bidii kutoba akebu anyere ikia ego koya mutumia ne gukoya mutumia nderago bia ciothe nderago thiri nderago bia gwekate ni imagine ataririo wego muraikara muthani uramura atiriri wina hinya thie na hinya ucio winaguo ugekete wikuga ate ni mwathani ni gukihonokia Israeli koji ngimahonokia atia ni ngimahonokia atia ni kuona ati mbari itu nio atarora kigo ru ha ni aso ru ha ni horiu ru ni kigongona kiramugia ni kigongona kiramugia kigongona tadu ru ri ngai mutora rai mwingi aramonia we niwe u aramonia kuite ki aramonia tithio ri naguo no ni ariga ne u aje kumura tiriri we ri gwitu ri ni ui tatazo ha wigo ria mwira atina kaka mushokerie tiriri mwathani ni gukihonokia Israeli atia kuona ati mbari itu nio thini gukira iria ingi ciothe cia mana koguo meciria make arereirwo thiri-ini nginya mentality yake iyuritio thini koguo onero ni ngai undu arona kwao noguo nugo thina ugiite andu ingi haha tando ngai ari undu ndoyago ria ngai aria orago kwanyu mami ndagurire mami ndari mugunda ningi ngora mugunda atia mami ndakite ingi akatia mami ndagraduate ona brother uri wathire ku graduate SMS yake riri akiregire ni aregire ni kindu gigwito ni wona ruga gwito ri ti kwende ti mucie aruga bari ito ri ngame ni ndi mobui rule by the way le gaya atariria ruwe wewa bareo ya thenge bari ituri ito ni ya thenge ni thini gwituri onoro akitaka nyumba kega ri ni kabao Karibu cirokanira ha ruko tigo ona hati handu rio akahambe athikiri ni wa mutuma ruko tiga toguo ero arie kana thie tata farodhi ni kodi na nyita wega muno ona kwa dona manjita ri ero okere athie aje kohana cia muhirega wakwa na no wega muno ciuria tore tutiga gutindo keana kiuria ngai ndaramenya muhirega wanyu niguo munini ha ngai ndaramenya ni muthini tata thoma niguo muhirega hana thia na no ko ndo muheto na maundu maki muhirega haha ngai ekoda na rihoro muhirega tiga kona muhirega haya na kai kimucokerie okay kuona ati mbari itu nio thini gukira iria ingi ciothe cia Manase one kuona ati mbari itu nio thini gukira iria ingi cia Manase ku in short aruga kuone ki ni guthinu na kwendu mugaga uguo witu ona tutingihota ona thaa ici turihaga thiri wa guka tando ginya guka ndari aracia atakenio mbeca cia kuracia riu muhunjwa nja ni nguhinga ri tukoje kuraceria o ona muhunjwa mukiuga ati no wega mundu gukiraceria ri ni ri muthuru wako kuraceria o na no ambire kuraceria cucu ona ko tuga gibati gweka ati no agithire guteithĩria kuraceria cucu tando cucu ti muraceria mami ndaracerio mwiritu ria mukuru ri ti muraceria
ni ndi wa kana ku aya ngia na magi karacerio kana matwariro kindu nigetha ni ndwarirwo ri no aje kurohe ni horo muhiriga wanyu urikire mwathani wori atia Gideon hinyo si we naguo okira ko immediately rafati gwika atia okira kurigana uria ngai yuga no yaje cia bari yakwa kuonania ohetwo ni magogona makwao onagio thina kindu thaici baruthi kiria kimuhete ni magogona makwa monago thina monago mirimo monago TB yakwao mona asacia gwitu monaga ti gwitu ko na gwita ita no ko muhere kwa nti thina reke muhere kwa nyune mirimo reke muhere kwa nyu ndoiga hiko ndu arauga muhega witu ni guthe mutheni muno wanyu hana atia tuthie na mbere riu ha ni hindi turambiriria riu ni hoto ingera ria riu bas na ningine ni munyinyi ate na ningine ni munyinyi wari angi othe thiini wa nyumba yawa abambiriria ki muhiriga ogo muhiriga ni kigikuo ni thina ha riu oka kwa nyumba mucii kwao mucii kwao we niwe ki kanini ko athi muhiriga athi kiundu gitieni kia muhiriga uga muhiriga witu ri ni kuri kigokona gia thina riu ri kiuria ngai ni amwenda ngihota kumuhe mbia Dazeni sarori ngai akimwira na potential no muteithie kinyagia mbeca na kure kwao na gutonge no aba ona ni muhiriga wa kwao muhiriga wa witu ri koja ndohikanagia na wa ndohikanagia na ni nyendete aceri na reka muhiriga uria na ndohikanagia koja gwitu ni kwari mugambo ndokana hiki muikamba na no nyendete no akori mundu macio mothe nake Jehova agikimwira atiriri tithero ni nguikara hamwe nawe Fothi tiga gutengera muno muno niki tutira kenda ukirikene he na wakingo he hando he hau iguru abothome hau gwa cokia o hau acokia na ningine ni munyinyi ni hau niho ni munyinyi wa aria angi othe thiini wa nyumba yawa haya ngai akiaria ne kumenyaga mena thina ngai akimukora hari ari ri ne kumenya no munyinyi no mwira atia njambere hinya thina hinya oyo wenaguo we kanini no hena hinya muingi ukirite onini waku ukuwete ugu ni gwerirwo no ndara concentrate no guo ara concentrate na muhiriga wao na kwao mucii muhiriga wao na kwao mucii kiu nikio kihete andu ikimuno muhiriga wao kwao mucii baba ugire baba ekire baba ndekire baba tuire ni atire mami aikitia na baba bia kugia na kaundu kau kandiragio tondu ona mutheari neri ni eri kanike muthuri wakwa arangia nikio ona ni ndaiganire muhunjia karenda kundehera ongi baba wao ri ai nana riu ri ona wakwa ni agendete muthuri akenere tu riu thoma hau ri uhoro we hau ninu furuthi tana bakwirwo abe ati no ginya o mamore kigogona waka kigogona ari abothomerwo hau to Gideon na mbere irio guo kwena hando geretio ngeira bo guthondeka ngoro yake arabo kumuthondeka na thiini tandu ena thina ku tinaja ena thina na thiini pattern ire thiini wake njururi ire njuru ti anaja in fact pattern ire njuru ya mumathutha ona ti anaja muno ni ire ina thiini tandu ri they are demonic strongholds si thiini wa meciria make mandiko mugete tiriri bara itu ni ya maroho na matharaita maitu no makiroho na mandiko mugete tiriri magucagia maharukagia mithiringo yothe stronghold ciothe ikorwo ko thiini wa meciria maitu furuthi utangicenjia mwiciria wa mundu iyo muthi ona kimwakira nyumba kana mugurira ngari ekwendia ngari wa mugurira tandu ngari ndingi muhe mbeca ona kimwira no athie mitwe buruti ngari uguo okumunekera niga na maheo mugunda makendia na mbeca ici akaria kana ngari ndakwira that's strong tandu thina ni haha so kiri ngai aba guthondeka Gideon ona tamba kumwira mafunje mogona makwao niko guthondeka guku tandu mundu ucio mogona makwa ma affectire kundu kuriku meciria magira ngoro ni haga that's the point ugika undu ucio ru ukwika wina wina knowledge njiga ni undu uri ureka already we mohore na thiini ukihora na nja we mohore na thiini kugo magogona maya manaja utanathukangia abothukangia kigongona kiria kiuru giguku kugo kigongona kia mbere kiria kiuru ni kiria giko meciria-ini tikiria kinaja utambite
guthukangia kiongona kire kioraga andu kwanyu ni uthukangia kire kuraga mwicirini waku tando he kiongona Satan abararirie wonire ru nie ni wonire ru kihiko ndingerugamia gukina kiongona gukuru thini waku kana kimuthiringo giku gitigirwa so tutangiamba tuthukangie kiongona kiu mwiciriri ucio waku mwonere ucio waku mwareri ucio waku mwikiro maundu ona kama witu ri kanyumba kaiha ediricaini miaka 10 ni ngiciarwo ri ndamikora ediricaini ni nditigera gwaka ingikiona kota gikomero hau ni guko so kiria Ngai arathondeka Gideon ni na thiini atanoka kumwira bunjage magongona buruthi andu atonge mathondeka na thiini kubunjaga magongona makwao ni raithi to mundu ucio ni muthondeka na thiini tuthii na mbere nake Jehova agikimwira atiriri ti-itherũ nĩ ngũikara hamwe nawe Ngai ndarakuua ngoro nĩ igi tiga ũguo ndaracokia ũrĩa aroria arabypass maũndũ make arorĩra ũguo arothoru kuoguo waria ũhoro mũhĩrĩga niĩ ndingĩhutia niĩ Ngai mũhĩrĩga ndikwaria tondũ nĩ ndatumire ciĩro mũhĩrĩga ũrĩa igũrũ tondũ Ngai nĩangĩatumire ciĩro mũhĩrĩga igũrũ na bũrũri ũngĩ agĩciĩrwo kwa president nĩ ũngĩciĩrwo kwa president nĩguo no Ngai ndetĩkĩrire arakuonia ũrĩa ũgũsucceed gũtekũmakana ũciĩrĩirwo kũ akuni wĩna hinya amba ũtigane na macio ũranjĩra koguo akuonithia ona ũrĩa na macio ũrĩa na hinya kwenya mwĩri wega mũno hinya ũcio wĩnaguo nona wĩ kanini nona mũhĩrĩga ũcio wanyu rĩu wewe wĩna hinya hinya ũcio nĩguo ndĩrenda ũthiĩ naguo ũkũre kũmũhĩrĩga wanyu ũkũre andũ wanyu wĩnaguo ti-itherũ nĩ ngũikara hamwe nawe na nĩ ũkũhũra Midiani ũmũnine kwenya aramwĩra tiga ũtiro ngĩmaka ndĩ hamwe number 1 ndĩ hamwe nawe 2 nĩ ngũikara koguo ndigũkorwo nawe tu ũtigwa kahinda nĩ ngũikara hamwe nawe koguo ũgĩka maũndũ mamwe mothe rĩ niĩ ndĩ hamwe nawe ona kũndũ kĩna hinya rĩ niĩ ndĩkĩrĩ hinya waku arafu rĩ nona ũcio ũrĩtigĩra nĩ ũkũmahũra rĩu tuthomere macio rĩ atĩ nĩ ũkũhũra Amidiani ũmanine ta marĩ o mũndũ ũmwe koguo Amidiani ũcio rĩ nĩ ngũmũtutĩra mũndũ ũyũ ũcio nĩ mũndũ ũyũ nĩ kanini areo na ndahi na nĩ kũrabũthũ nginya hau tũkinyĩte no andũ no manjĩ gũtũra nĩ ũguo rĩu ũguo niĩ mũhunjia ndĩreiraga nĩ ũguo nĩ niĩ ngũthũkangia kanca gwitũ nĩ niĩ gwitũ ngũ-break record ya gwoka ya ngoroba nĩ niĩ ngũ-break record ya kũgũra mũgũnda wa ĩka ĩmwe nĩ niĩ ngũ-break record nĩkĩ tondũ rĩu nĩwe menya rĩu mũndũ ũcio ũremenya ũguo na ũmwe nĩ Ngai thutha ũguo rĩ naremwo nĩ kũnina magongona o Ngai ũcio aramwĩra mũndũ ũcio kĩrĩ we arabatara ũmenyeru njamba ĩno ĩramba gũthondekwo nĩ Ngai mũndũ ũrĩa athondekwo nĩ Ngai manina rĩu akĩte kũbucia harĩ we ona ũru atakĩrĩ ũndũ tũtikuona na kĩrĩa gĩtũma nginya magana magongona tondũ mũndũ ũcio mũtwara direct verse ya magongona atĩ momora magongona maya handa kĩgongona igana okay rĩrĩ igana nĩkĩ rĩu kĩrũ amwĩra rĩ nĩkĩ kĩũra mwĩra baruthi nĩkĩ umundu nducenjetie guku mundu uyu turite uyu arogirwo ni Kamau no takimonia riu ena hinya ukirorogi thini wake ko agithi ko approach ko ndiri norogi ne menya ni ndena hinya ukirorogi tando already ucenjetie muciriri wake nira muni orogire ndukumutoria riu ena hinya ukirorogi ko agithi ko ndiri ona koko na uchawi kwao agithi ko ndiri naguo ri ni aramenya we uri hana Gideon niramba guthondekwo na thini atanambĩje kũndirithio ko ndahũthire kiugo rĩrĩ stronghold magongona marĩa mana thĩinĩ rĩ nĩ mwenje kũndiri namo atanadine mamangĩ arafu we nake Gideon akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ ingĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩte rĩ nĩwe rĩ kĩnyonie kĩmenyithie kĩa atĩ nĩwe ũraria nawe no ũguo he sign na ũguo nĩguo andũ matũrĩte ngomenya naki ati ono mundu wakwa nyonia kionereria ndeha kioneke mwathani aria na mugambo mwathani rehe kiroto njetekia niwe uraria aikono uraria ri njira he ndo mutigurereka ha nega Ngai Gideon nake Ngai amurutire wera nĩ atia saini ndano nama kire kigana Ngai ndanogagio nĩ ithuĩ temaka ndanogagio nĩ ithuĩ ndanogagio ndagũthaitha ndũkae kuma haha haya nĩ mũratire nyonia saini already ena idea ũrĩa gwĩka
ama ndukaume haha githe ndo njira uguo ni manyonie ikaro hau arafu kedone ndaguthaitha ndukae kuma haha mwira wa njoke haha hariwe ndute kindu kiria ngwenda gukuhe ate ndute kindu kiria ngwenda gukuhe kiria ngwenda ruta aca ndute kiria ngwenda no amura rute gutiri niwe weira gutiri kindu kiega ta kuruta kiria wirire wegendeire wow hiyo ndiko nyithite statement hiyo linogu ameput hatiri mundu wa mwira encounter ngai mutoroke warutiro wira aje gucenjio riu aje gucenjia mwari wake no aje gucenjia niona nanga no huthirike riu kinya hau tukinyete ri ni arona no ahuthirike arabatara tu sign tu ni menya ni mandikire na hinya ni ukoro hamwe nani no ni kwenda tu sign yemwe riu hau ate ikaro hau lekethi njetheke tutamahuru gate neho ati ndaguthaitha ndukae kuma haha ndukaumuke kuma haha mwira wa njoke haha hariwe pastor Danero ne bishop we niwe I encounter agena ugurio he undu ingika ugurio Danero agena ugurio na gutiri kindu kiega ta gwika undu wagena ugurio wakio ati ndaguthaitha ndukae kuma haha mwira wa njoke haha ndute kindu kiria ngwenda. Nona, this statement is very clear. Ate ndute kindu kiria ngwenda. Ndute kindu kiria ni ngwenda. Hau hangi mathomagirwo. Tikiria ufocete. Ndakora tuthoma haria kenda. Hau hangi ni ha. Hau hangi ni na gukienda. Riu hau ndite kiria ngwe. Kiria ngwenda. Urenda kuruta 10,000. Ogesira no guthikanitha-ini ni ate mwathani. Oh my god. Mundu ni mucenjie. Aba kuhujeria kiwa kana kwira rute. Kuhujeria. Handu rute rute. Aca. No amura rute. Niko gwitheka gutire kindu giving njega ikoragwo na power ikoragwo na impact teria wirite ha kiuria ha harauta magogo na mabunjo kwao aca hai tuthiri ikoroke kahora ri wow haya ati ndute kiria ngwenda ndikiige mbere yaku ko ararehe ki ararehe ni kenjethe kiria ndikwenda ni ndikirehe mbere ni ya Danero ni mundu ni ugurio agia I encounter ngai amenya ngai amutaokwo etaokwo amenya assignment yake mwathani Kenya bejuke na offering yako nani kedimirehe ndehe offering ndereto ndehe offering na Danero ni kwira ni ngenegie ni mundu ukakigogona-ini ni ndaiguithika ndute kindu giki gogona-ini orokiruta ntandu wa family uti mundu akwira niwe weguithika gwika nduna foso no mundu ati waga kuruta dina bertone na kimuraiko ucio akimucokeria atiri kimuratereri ni ngweterera muira wa ucoke guka no ngiraga muhothi wa kwirutira muhothi wa kwiyendera ri ngiraga kanithini agofari muhothi wa kwiyendera ri no I got nima wenda guthi kundehera kindu rehe ngai ndangirega tari mutumia ule wokire na maguta giteria magoro Jesu ri na musara wake ona mwoka mugima Jesu ndagiarigire to ti Jesu omura rehe musara wake niwe waiguithe ka okeite maguta macio sister gutire kindu kiega ungigwithi kuthie kanitha-ini uge ni ndoya bahasa eno tita ndo ndero no muhunjia ne ndaiguithika bahasa eno mwathe ni ngutaukitwo ati ona biashara eno no uhete mwathe ni ngutaukitwo ciani cino uhete mwathe ni ndimenyete ati ndina hinya ni ngutoria ndare bahasa eno mwathani tandu wa wira wakwa to ni ngumenyete no uhete nginya wira uyu ndona ruta tandu ni wero ni uguri wagea naguo we menya na wamenya ngai wa murutira out of revelation kururira how producer waruta ni undu wa revelation tikwerwo revelation ni kuweta ki wamenya ngai we menya na ni maandiko twathoma haha gutire mundu wa mwira gutire kwende tacoka ngi hau gatia we mwenye ndaguthaitha ndukae kuma haha jeke atia mwira wa njoke haha hariwe thieko ndute kindu kiria ngwenda gukuhe ndute kindu ki kiria ngwenda gukuhe kindu kiria ni ngwenda ki gukuhe ndikiige mbere yaku no ugene nguruta kindu kiria ngwenda kuhe mwathani ni ngwenda tu ni ndaiguithika ni ngwenda ona no he kanitha kiwanja ndaiguithika no ngurite 10 to ni ndaiguithika ngwenda kurathima kanitha ni ngwenda guteithia mutumia fulani urateithio na ngiri to ndaiguithika ndimurathima na ngiri 5 nyumba erike ni ndaiguithika
guteithia mwanake fulani na ngiri 40 ndunero mũndũ wene weka atĩa hau nĩ hohoro rĩ tũthiĩ na mbere rĩu nĩ hĩndĩ twanjĩrĩria tafadhali onokorwo ndengerete nĩ producer gũkũ ndũkamake no hĩndĩ ndĩranjĩrĩria ndĩrenda gũkuonia signs tũthiĩte mũno nĩ tũrenda kwambĩrĩria hĩndĩ rĩu hau gwĩtwo kĩgongona basi ũmenya nĩ hau rĩu woya karamu na karatathi wĩ harĩ kwandĩka no ngenderia kũrondeke kĩndũ ndikwĩri twandĩke kĩndũ ĩno nĩ introduction segment athĩ nake mũraika ũcio kĩmũcokeria atĩrĩrĩ nĩ ngweterera mũira wa ũcoke gũka Gideon agĩgĩtonya nyũmba agĩthĩnja kori agĩgathondeka botige Gideon atonya kĩ nyũmba athio kĩ athĩnja oya kori nĩ rwa thĩnje aca gũtirĩ kĩndũ kĩgabarothi tũngiũĩ nĩ ũkwenda gwĩthĩnjĩra tu kũiguithĩka na athio ya kori yathĩnja athĩnja nĩ tandũ wao nĩ tandũ wa Ngai agĩgathondeka ona agĩthondeka mĩgate ĩtarĩ mĩimbie ya eba ngima ya mũtu hĩba ngima ya mũtu tũmutige na nĩ nũwega ũmenye aratũrĩa Ngai kĩ nyama cia hĩhio athĩnja kori acoka athondeka kĩ cabaci ũmũthĩ barothi mũndũ no cabaci na nyama haha Wisi Ngai nĩ amenya ona twarĩ kĩhana ũtũrĩ nyama na cabaci niĩ ndiamenya nĩkĩ Ngai arenda Tama huge igira nyumba igira atĩa atĩ Gideon agĩtonya nyũmba agĩthĩnja kori agĩthĩnja kĩ kori agĩgathondeka agĩkahĩhia ona agĩthondeka mĩgate agĩthondeka kĩ ĩtarĩ mĩimbia ya ngima nĩwe kana nĩ mũtumia ũrathondeka nĩwe kũu athuri no maruge kũu nĩ mabuti kũruga hau nĩ ndauga nyingĩ acokera nĩ kũrikĩrĩte mũno koguo ndoiga ndacoka ndaria na athuri nĩo mararuga tathoma hau no nĩuga mararugĩra hau rĩu na rĩu agĩthia kaunte nĩuga mararugĩra hau maruge hau Ngai mũtumia ũheanaga no hakinya nĩ hakũrugĩra Ngai me available ũrĩa ũkamũkĩra kamwe ga tũtũ nĩ niĩ mũkĩra Ngai angĩũkĩa mwana na no akũmũrugĩra by the way anyway ũmani atĩ ũmũthĩ no nginya tũrĩrĩa cabaci na nyama nĩ irio kũrĩa cikuma no tũcithomire mũno nĩ ciũkire kwenda twambĩrĩrie rĩu na hakuhĩ kwambĩrĩria kĩhunjio nacio nĩ irehwo ũrĩa uma cirehe nĩ acirehe fresia nĩwe cirehe ndũkaritharithe no kore mũndũ haha ahiguithĩka athĩnje kori ndũgĩcigwetire mũno kinya rĩu ona ũtegwĩciria ũhoro wacio no ũcio rĩu mũndũ areciria ũhoro wacio tathoma hau maina wa marira ndirĩ kũ ũndũ nokorwo gũthĩnjithia aranjithĩnjithia maina marira no ahũthĩrwo tondũ kwanja Ngai nĩ amũhũthagĩra kaingĩ no ahũthĩrwo hau nĩ mũgwĩta nyama mũno nĩ mũgwĩta nyama mũno ihinda rĩrĩ rĩa kĩhunjio gĩkĩ bati to kũ ihinda rĩrĩ rĩrama ũngĩhauthi kĩhiki ũmũthĩ atĩa no toko haha rĩ mũrata wake no ndirona Queen kĩrĩa Queen Esther no Lilia nĩ wa ũkĩri Lilia nĩ wa ũkĩri tondũ wĩ group ya maina wa mũcĩre kĩeno toko rarera mũcĩre nĩ gethe kĩate kwanja party nĩ kũgĩhoteka ũgatinia exactly hapo ikĩria no wenya biga ũtingĩthiĩ haraihu tũngĩthiĩ haha Davana tũngĩthiĩ haha Davana tũrĩ nyama haha kĩrĩa anyway hau koguo Gideon agĩtonya nyũmba agĩthĩnja kori agĩgathondeka ona agĩthondeka mĩgate ĩtarĩ mĩimbia ya hĩba ngima ya mũtu reke twambe tũkĩ hau hĩba ngima ya mũtu na meru tukiuga horo wa hĩba ngima ya mũtu tũrari horo wa kĩ tũrari horo wa lita 22 koguo tiga paketi ya kĩrĩa lita 22 icio nĩ cabaci nyingĩ mũno haya rĩu reke tũkĩ haha tuge atĩrĩrĩ barothi ũrĩa expect gũthĩnja rĩ na kuruga capo rĩ atĩki kahinda kaigana atĩa
tadu isitinde kadate isitinde kadate ni wetai no ngai no wetere aria ngai ndako ime haria ngai no wetereire gutire kindu kioru twereire ngai no wetagirira aliguo twendete kwiranira tadu ndanero na nikiona nani Anania na Safira maragirwo ni ngai tadu tio wamerite meranire tio wamerite meranire ni umugira ni tokodi mugunda ciothe tukona tucire waugo guo aikara getereire ona wate kitu ko 10 ona wate kimwaka okono mwereire no wetereire na nemehe mundu rariria no na kiwa mwereire tabaka no wetereire aikarite o haria mwereire aikare hau wetereire no eranire ati mutumia ucio ni kamugura ifati ngai karite hau wetereire ifati riu okay waki wetereire ifati riu wetereire kana ni uriganirwo ndariganirwo no mundu we mwenye ngiriganirwo ngai ndariganirwo Jeko mwendete kuriganithia kwa rabani ngai akimurate ndi ngai wa haria warutire muheto kirekaniro kiria muheto uria wehitire ndario hau kwati tigo ndi ngai wa hau mutoko ngindere ndera nire ngiriganirwo saxophone ndarehire saxo kwaja oi wadika erutaga kiria ndori nginya ndone erutaga kiria ri mururi Kugo wera nira ngai ni etagirira yes athia thija angigathija ri aruge ri acoge ruge Cephas ri ngai etereire haria aure kwanza riu ni kumugari tondu riri amurika hau ni kwaja we no umurire kara hau die kethi ngire ngurehere haikare hau ngai ndona wira ri ni karuta igongona inene kigongona ine giaku kwaja musara wa mbere ri engao ni ana au nyita ri era ngai we understand tari ule baba ndaku nera rent tu oguo ngeje herie rent kigere ciaku na no ndakwire teweranire musara wothe oni ukio ngure ni ngone na kuota ndega promise tadi waki we babo yoti ndo tuba kwa buda tedi mole kwa buda moto mebi buda tuba kwa budai Gai, hey, we. Alo kira ke magagia ni ndo mekaga ha thagithio. Ikara hau mwathani. Mwathani mo wa ndathima. Wahe muthuri. Ngagutungatira pioni. Ru ona kinya kanitha. Ikirika. Na no ugite mwathani ukamutungatira biu. Atwahe muthuri no waheirwo. Ite muthuri nake akihingicaga riu. Na we no wamurite mwathani gwikate. So ni uru muno kugweta mwario. Oe kuhingia. So ngai ni wetereire na andu makio huyo ni mimi aya na anaige ne akire ndu mera neire indo nyingi tari uta imagine ugira mwathani ati wahe muthuri ne gacoka kigongoni na ndu acokire kugu muragia na tondu acokire ni umunyitigo to guo kwenye ru mwandiko mugite muhito ngihita oe kuhingia uthokagia wira waku no thukie wira tukomage ngoma ndakoma ngoma na ni muheto uraria wira ti ngoma na ndio kionero ici wa maitha unaweza cancel pledge ngai wa muthenya ucio weranire nuri weranire pledge yothi wakwa kindu kiu kina goro na ugire ni weranire tari kanya ka mbeca nini wathie woria bei woria ngai bei ciothe no tondu ni weranire tono wagwetire ni ugwika ati okay weranire ni ngire ko wagwithe wetikio ni ko wagwithe wetikio kanige ngai ucio kangiremwo ngai wa hau weranire ri akimenya nduthi na inyo cio enaguo thie na inyo cio enaguo nduthi ukore family yanyu na inyo cio so gidi ni etega atia riu Gideon ri agithorera nyama yake wega na migate ibangi ma ya mutu agikira nyama ciako gikabu-ini naguo thathi akibikira nyungu nginya hau ri turona no ri kanire tirigi mundu ikanda ateithagio ri turona no ri ka maundu maya tondu no we yugira ndanetio nyama no we cire kurehe nyama ndanetio Cephas no rehe Cephas aciikira arorete ku riu akimutwarira akimuigira hau hari gitina-ini kia mugandi ucio ku o haria muri kokire ri mwathani ukire ri no hwari amutwarira ha koguo ni hingi uri kwirite mwathani arehe gitini-ini giake
ndenda tutunyito wega muno baruthi ahe gitini-ini giaki kia muti kia muti wa mugandi muti wa mugandi ahe gitini-ini kia muti wa mugandi eme gutuka mutharaba wa muti wa mugandi mutharaba wa Jesu tatu kindu giothe urehe baruthi no giugo kirehe gitini-ini kia mutharaba. Giving you the give outside the cross, the giving. No ginya gebeso na cross. Gitini-ini kia mugandi. That's the thing. Ni jokageria ngaiga tariu he mai cousin deli ile thimo. Ngwiciria kiingira form 4. Yes. Kamwira warikia form 4 ningakugurira thimu. Smartphone. Okay. Kai arateithia ni ndariganirwo. Handu ndirametete ri mainuka akindirikania no anjirire last year tukiambere no anjirire ni ukagurira thimu ndarikia form 4 na ni arikirie ngai ni thengi tundu mani ndingiaririkana na tukugia tugurie ihenya ndameneana na tukugia tumahane tandu andu ngimarikani nginya kindu meririe mamu wao riu ngumakie ndiaturaga na thina wa kuremwo ni kuria ndagura thimu yo ndaneana ndakwera hingo kandu rari aginya thimu yo let me tell you by the ucio ni wirongi ndirahotaga kuria riria fiu ndiraneanire thimu yo ndirahota kuria ndakwera hinguka ona muthenya ucio haria twari na ndiahotire kuria riria njirire ndamigura ndaneana ndirahota kuria no no igwa ndiraririkanaga mwihito kigia ngi mariko mugito kiheta mwito wa kuhingia ni wihia na ngai ni akuragi guri undu ucio na ifukuria ko harizwe kugatiriri undu ucio ri ugia nginya mawera maku. And to make the matter worse mwiritu ucio nderiria twitwo shosho ingia mwirire kindu njage gutwara ni kurwara ndarwaraga ngurika ndathire hindi mugikora gambuti cia keithiru agwa gukugurira gambuti cia ndutire Nairobi ndwarite uru muno rege ngithi gikwanda ina karedio ni gathuku ngimwa ni ngukugurira karedio ngikagira haria nyama kima ndigatume ndionaga ihutire thi urugo na kwedu thaisi manire mamu wa masuka amuria mamu nega kugurira guo na githite na mugurira ona kana kwira muhunjia wanyu ni ukamugurira kirato na hingi wigire be excited so kiriganirwo Gideon atora mugate na nyama cige kabuini acora rungu-ini rwa mugandi tarututhire wone reci topic ino irateithia andu maundu maigana no topic ino ruhe handu ya turuta haha Gideon ati twamurutire tukoragia wa kawaida nginya kindu waneranira yeni akiroranira kigire githomo kiria uthomaga maundu maigi no point urandika tuthie turari horo wa science ona mere tuthie turambia tuthie turambia no he maundu no mamenye ndeka cia production ni cia thira ndege baadhi ni cia thira no monete ona ha kumenya science he point ira ici urabatara uko ugiciandika icio turagweta tundu akorwo he kindu kiraduritie no kombo ni kumaria ndera ni ire thimu tundu ndagire appetite na ngiriganirwo appetite ira shokire no kai ngai ni mwega tondu ma tiga ndiraririkanirio kwanza ndiraririkanirio ndari ni ngikwirira atiru uria matha mugatha rauga ino matha mugatha uria rauga ati na baruthi you can rĩu rĩngĩ ona itabomete ndĩreciria ona itabomete itolete message uri ndĩreciria ũrĩa arenda kuga bado gucini namba ya Pastor Maura ndendera rĩo wayo ndukini twatie kuhutia andu mundu agendera neire ngiri imwe producer ndĩgwĩkĩra namba ya Pastor Maura hau nigetha mundu wa purejire kindu ndari aruta mwe namba twarumo na maundu atiriri angikorwo ni ndiragire na appetite ni kindu nderanĩire ngiriganirwo ngai arateithia uria nderire araririkana ndiramunengera appetite iracoka kukwira ndo appetite ciurite icokete na uru muingi ndi muira we muira ni cokete we na kiria we na ndakwira ndirahotaga kuria until ndiraneanire kiria ndaprejete na ni kindu ndariganirwo 1 year ago kwanza ndirarigagwo
ngire ni ndakwirire tondu anjirie na message ri ngimucokeria ngarigu ndimurie we serious ni ndakwirire ni ndagwetire hau rute imagine maundu maigana weranire no wariganirwo ene kuma he Gideon wariganirwo tukire guhoro kucothuri horo magogona na tukwe Gideon wera ni ana ni atwara tukire guthoma mandiko maria metagia ndobia mandiko maria wahingicirwo kiruta mbeca ciaku ciothe nigetha uthie bengi ukomba ujikana ha Gideon no tentara gabuje kugona nginya ha ni atuganie na ngai ni agire ugurie tinatumia brother pesa atia kanunue kiatu ai tahe mundu anjirire kamera hoi ni ucio ngereirwo bei itirahuteka ati ndamuririkania ndoko ni ariganirwo ati mam queen roga ati oi nimekumbuka suti ya pasta since 2015 ndira ndio kaigana ona pasta wiki dagi tunguhire uti kiongerwo dola ya bata kai twira kibarua ngai to teithie bethe uri oririe kana ukanje pureji nikajago and vows ni no kirikano ikoruri da weta intentionally thino akirikaniro gikoruri ni ciaridi mago nigyo kuri wira ni pledge fulani wone ndo kuhota wiko fulani uge mwathani ni ndirona ni ndingihota ukinyekio rukiriko no nderanire ki no ndaruta giki nduge maybe nderanire ngiri igana rimwe na ndona ngiri igana icio rimwe ndiri no me nduri no thiruga mwathani ndara hisi kibao ndaruta ni cirugamira ki ucio ni mundu ndari fiu no iguo cio ni araririkana riu menya ni hari tondu ndura ri horo wa ukanja ri ni nginya irio tararirikana kana ikanjago riu ri tugwatire baruthi no wega kirikano kero kiwete tiriri yaku ituike na cia kuituike aca aikono ni the free na ti mundu wa kwirira wira na ti mundu wa kwirira wira ni ri ndokahanena ni na Safira wahata kuwakea ogone ni hau okorwe moyo no wakuire kugu akoni uramenya ni ukuriganirwo wera nirandika that's a thing na wera nirari andika withie witikio hingia no hingagie na ihenya to the more andire the more kuriganirwo ona to kuriganirwo no wiranire wira mwega maundu maku no wiranire wira mwega ofutwo utarutite wira ngai thikiriria he wira ndute na hendo ugite wandikwo musara waku wa mbere he mwire turagenire muno ira na ndiana aire tu cio tingi wisi turamuhoire ha muthenya ungi na rathi ha rathi kira Canada na ngimwira tukenda ngimwira ni guthi Canada na wathi ndukugie kira Canada no guthi no kuhira kuona kijira muhuje mumu mao kama kaje muhothani muhuje mahoya mwathani uathi kodaka ngimwira ndukamake eguthi ndekogangana ni akinye kure kajani akinya kije muhuje mahoya ma gwikara wiki mutonete wira mamu akigora kali ke muhuje na ugirenda kugika kakiriye kire kimure wiki yemwe wiki yemwe ngimura sa muritu anajua ni aturorera kihoya ngimura dio interview ya kwetu yuko na wira ruwa nyandikire ira njira atirire muhujia ore wajerie madina tagika ndathie ko wira ona thaisi ndatumira my mom fast food akarehe wow ni hingia na ugite ndathie musara wa mbere ngamba kunena kigogona-ini na hingia riu reke ngwire rucio acio ni ahana ari mugaga ni ngakurehera mwana na makarehe cio ni ahana no ni kuri angi no te imagine wiranire wona wira ni ukaruta wage kuruta wamberi kugerea maundu maritu wira-ini ndwarikane kiria wiranire murituhirwo ofutwo wafutwo ririkane ni nderanire tokore kio ndafutwo taro ani wana roa arabati I promised my pastor 30k to produce a record a song almost 20 years ago. Taro pastor siori aiko na 50 dakina 70 afuti gogu data icio wera neira ri no ri ndora ne abatite ni arore ndora hindio yari kiakiranira thara na korwa ri thaicio uko producer na robo ma mbeca cigana we deuli kitoro kiva cia mwiso farodhi nigetha na hau ati hau
ati akimutwarira akimuigira hau ari gitire-ini kia mugandi ucio na akimuraika wa Ngai akimwira atiriri oya nyama icio ona migate yo itari miimbie ucigirire ihiga-ini riri iguru ona guo thathi uite ho agigika ota uguo direct ukoriki ihiga tunyite gabarothi ekurihaga gitire-ini kia muti haria murikari no direct ihiga riria no na ihiga riu ihiga riu ruta ihiga iria riu niki because we have only one rock Jesus Christ give us your question but you connect na Jesus simple I go giving you the outer the outside maundu maria Jesus etikiritie ria giving you I connect to ihiga-ini haya riu na hane ho riu dado mavasio mujitekerie riu hinde muraika wa Jehova agigitwara ruthanju ruria ari na ruo guoko koguo muraika okitena ndokete oguo okitena ruthanju akihutia nyama icio akihutia nyama ona megate wetari meimbie na muthia wa ruo naguo mwaki ugiakana umite ihiga-ini riu ugicina nyama icio ona megate wetari meimbie ugicina fio na akemuraika wa Jehova agikifuiria na ndacokire kumuona ane ana ruthanju ahute nyama iria na megate ihiga-ini ri kuma ki mwaki wasina soka bata na nekugite wiki undu ugutuma menyeka niwe ndithome hau turi kina ho muno na kagirio ni agikiona ati ni muraika wa Jehova akiuga atiriri ya wakwai kugika atia riu Jehova Ngai tondu ndikuona muraika wa Jehova aterugatia ndikuona muraika wa Jehova rutihe uria ya wakwai kugika atia riu Jehova Ngai tondu ndikuona muraika wa Jehova tuonana uthiu kwa uthiu nake Jehova akimwira atiriri urogea na thayo tiga gwitigira ndokua ndio Gideon agigiakira Jehova kigongona hau agigita Jehova Shalom agiakira Jehova kigongona agigita Jehova Shalom no wamora ake kigongona gutire ne afujite kigongona giakwa aca mondo mareka no uramwira nikiugwa igwira gweci kamuna nehera ginyona onyitega muno aruta muria de nyama atora megate onio kiria kwendaga saini mwaki woka mwaki ona mwaki ai Ngai amuonia mwaki Ngai amuonia mwaki nigetha togucina tugongona riri nigetha ginya heho ri mwanayo imweftere tiga moro macio mothe ogwa ni ndamuona muraika uthio kuthio no ni ngukua uthi mwane ki tugukua koguo ni ona ni encounter God ogwa ndamuona uthio kuthio no memari kumugite ungiona Ngai no kuire koguo na ni ngukua ndakimwona ko I encounter Ngai amuona Ngai fiore na Ngai amore murenda gukua ri akakegogona agite mwathani ri no thayo wakwa aheo thayo ko tinyo wake ku aka kigongona kinonania mwathani ni wethayo ona kwina magongona moru gwitu ona kwina moritu ona kugonete mwathani to ndiganeirie no wahe thayo ona kumuthe ndigwa horo wa ciama no wahe thayo ona kumuthe ni kuona ta udete ni wahe thayo ku mwathani niwe thayo wakwa aka kigongona nigetha fuje giakwa ha wati mundu wa mwira ake wati mundu wa mwira ure ugita ona ure gwaka ndanero maundu mareka out of revelation so na turakinyira ukaigwa kiugo ukagia na revelation oco ukaigwithika ugeka maundu uteretwo ni mundu kigongona ri na ira afuja gia kwao aca no ne akira Ngai kigongona afujite gia kwao atafujite ha niaka ati wafuja ugaka aca koguo haha ri ni afujite nigetha ake aca koguo akira Ngai kigongona atafujite gia kwao na ndanero ake aca ona gutiri handu Ngai amurithi uhoro wa kigongona kiu gia kwao kugeria kwao ona hatiri handu ibati athiri kuheana maundu makwao Ngai amwa boidi amwira uria kuhotana riu ni aka kigongona no ga mwathani watuka thayo wakwa
Tado, that's a picture of the cross exactly. Tado Kristo akwa mutharabaini. Yes. Hende arutirwo akwa mutharabaini. Nigo twagire thayo. Gitumi kire gatume Jesu Kristo ke haha. Ni tugie na thayo. So kindu kia mbere mundu ofati kurutwo. Tigo fuja magogona makwa. Nigo kurutwo agie na thayo thiini. Akendina magogona makwa. Ore ni muthondeka na thiini. Areka maundu after guorio. Onegwikana knowledge. Itaseti mundu othe ugwika nduri forceagwo. Nduriro ati urute pesa fulani. Asa. We no guorio. Mundu atake hana uri mambere. Ko. Oima mundu muthiru. Mundu toima na kirigiriro. Mundu kugane atete. Aru akimenya no thayo wake. Tigo wewe ni thayo wako. Ona nitikie Timote. Gutiganerie. Tigo nguru akiona Ngai. Ni ndono thio wa Ngai. Na ngie mundu ndugukua. Oire to ndegukua ndagitigira. Ndegukua. Riu Frauthi hindu gitoka Thursday. Tugathina mbere hau. No hau twakinyia. Mwikire koma. No na hau hau twatigia hani. No na tigani producer. Tukutigitie hani. Tukinya hamagogo na hani. Actually na vasi wege. Hani. Ni hau. No thina ne ati. Ona tungithoma. Tiringambiriria. Tando riu no meru eyo ni topic riu ngima. Mother Kafuriga, great revelation, I have the answer now. Na kejikire hage aja ana tutinajiriria ndakwera na me tutiajiririe tutinajiriria mathomo ma umuthi ni introduction tuweka he mundu alitoka hapo akiwa jitu la kiroho Gideon the giant yeah wow suppose you promise to do something without telling anyone, can it affect? In fact, promise re atitado no erira mundu itado Ngai ni igua na no menya yambagiriria na meci ona tigo guo ona ngeciria Ngai ni ona no weciria Ngai akigo mahoya ri mariko mugite ati eka build uria twiciritie ona ukiro tuhoete no me tugire strongholds informa go imagination ko ona giuga na meciri makudonera nega support studio ya Frauthi na camera. Ona ore mundu athia handu hena fundraising. Yes. Ugakora atiriri ugeciria kuongerera 10,000. Wacho no reke ndige. Ngani akiruta ithano na nguga ekuruta nyingi. Ngai ni ona guo. Ciruta tu tondu cia ku. Ona ukiri hindi Jesu athigira kuru kugana akagana no ugo kamera na mogo iciragio akaria meciria mao. Na ndukarigani ule mundu iciragio niguo akorwo ha? Ana. Isha. Ruko Frauthi talking how introduction. Dusty. Kajeria free. Kajeria free. Ru how. Tado vasio wege ni haria tofati kwambiriria. Ni how tukwambiriria. Why? I will train my mouth not to promise carelessly. Ye wa Ngai akurathime wira na gira piwo ni witikio. Ora ruta na revelation. Oroga yaku ni aja ku ni aja. Utai na doubt. Mwathani ndeme ni kuhegiri kibao. Kwisha. Thina ni riri ni ukaheo kibao. No na icio kibao waheo. Ukare nginya cia Ngai. Too bad. Ketoy. Mwathani twagutia ni twagucokeria ngatho ni tando wega waku ni tando watha ciaku ni tando maigania maku ni ututugite ni tuhotanire we hamwe na ithui we ni we hinya witu ni magania maitu ni uhoti witu ni we kirigiriro Mwathani no atoni tubatie kwimenya na gukumenya na gutaukwo nigetha maundu maitu macenjia hawa mainde magitonaga kwimenya hinya uria tukuite tona gutwira uru tukona tutiganeirie na maundu maria turagerera tukona tugitiganeirie muthamaki na maundu maria turagerera awa twa declare mundu wothe waigua kigo giki ni acenjia meciria maitu ni macenjia mwana witu no acenjia mwekero itu wa maundu no wacenjia Mwathani gutire magogona moru mena kanya ringi gutire magogona moru mena kanya thini wa family citu na ciana citu Father I declare in the name of Lord Jesus Christ ani muthamaki mete kuhota guthima je guthie ani muthamaki mo na hormone imbalances to tagada ithire right now in the name of Jesus Christ ani mate kuhota kwaria majie kwaria ani mate kuhota gukira majie gukira ani mena thina muthamaki wa mikiha ani mena thina wa gothi thino cio thire ani mena thina wa maitho thino cio thire ani mena thina wa mato thino cio thire Mwathani ani mena thina wa cancer diabetes arthritis ni to meigata in the name of Jesus Christ o dario honio thino wa rira riri dario honio thino wa rira riri dario honio ani matura me thibitari to tagathora matarahota gwika na majie gwika to ndikira muthamaki kule wa merereire kule muthamaki ndawera ibete kule baki boni ora na thina Mwathani to tagatha mwaki wo kuri to tagatha Mwathani mwaki wo kuri to tagatha Mwathani mwaki wo kuri to declare mabiashara ni mahinguka visa ni cierekererio opportunity
nĩ ciarekererio arĩa matarĩ na mawĩra maiga mawĩra nĩ mahotanĩra arĩa mũthamaki mekomberia biacara we hamwe nao nĩ twatangatha hinya mwerũ nĩ twatangatha ũhoti mũthũ kũrĩ makoretwo makĩrĩra hingo ciao angĩ makarĩra ciana ciao cingĩrĩire njohi cingĩrĩire madawa ma kũrebia cingĩrĩire lesbians na masturbation father but we declare in Jesus mighty name family nĩ ciohorwo ciana nĩ igũthoma arĩa maregire gĩthomo nĩ megũthoma arĩa mũthamaki Jehova matarĩ nginya na mbeca nĩ kũmahae ndia nginya cia mbeca arĩa marabatara mĩako nĩ mekũrĩkia mĩako arĩa marabatara kũgũra indo nĩ mekũgũra arĩa marabatara Jehova kuonekanĩrwo mone green card angĩ mone marũa nginya kũrĩa marĩ matigũtahĩkwo nĩ tĩri kuma ũmũthĩ tondũ hinya kũnonekana wega kũnonekana we nĩ ũtonio witũ we nĩ magenia maitũ nĩ tũrĩa wĩkaga tũtirĩ na nganja nawe ũrĩa wacenjirie Gideon nĩguo acenjie andũ me haha angĩ mauma na guoya kwambĩrĩria maũndũ angĩ mauma na guoya mabara kũrĩa maciarĩirwo ona kũrĩa mũthamaki matuĩtwo mothe twandĩkale hinya waku twatangatha ũhoti na magenia maku twagũtĩa twakwerekereria tondũ wahingĩna na onekana na nĩ wakinyanĩria thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen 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 Tukurekeria hau. Thank you so much murori wa barothi wa thayo na ngerekereria nguririkania kuria mwena wa Malindi twina project eretwo Abishai City Gardens Malindi iria turendia informal acres turendia eka 37 na riu tutigetie eka 13 kugweko we huna ni urenda eka Malindi. We are talking of 40 minutes from Malindi CBD. Malindi town guthii hau ni 40 minutes kuma Asaba kinyitanire na njira ya guthii Marafa that is 30 minutes na ninge kuma Rambine ni ndagika 5 guthii 10 depending na speed yaku. Barabara yo kuma hau Rambine ri guthii haha Mugondori ni Rami ni Maramu na nĩ all weather roads ũiko no wende ĩka haha na ĩhutĩtie barabara ona barabara ĩyo rĩu turauga yumĩte Rami-inĩ ĩgathiĩ ũguo mũgũnda ũcio ũhutĩtie barabara ĩyo tũrendia 500,000 per acre ũrĩhe na mĩeri 3 ĩyo nĩ cash na installment 300,000 ũrĩhe na mĩeri 5 deposit no 150 na thogora ũcio nĩ inclusive of title deeds ni kambuni ya Pecheta Properties Limited rungu rwa CEO Madam Phyllis koguo ikorwo wina kĩoneki kana wĩriragĩria kũigithia Malindi na ndwendaga kũgũra broti wendaga kũgũra ĩka turendio 500,000 kugweko wina wendi ucio no uhure na beno yakwa 0798 008 008 kana onyandikire WhatsApp ujetie maafu na ngwikirie details ciothe ona nginya video na mbica nigetha wigwatere na ika yaku ha. Thank you kuri arĩa magurite nginya ika 4 we really appreciate na arĩa magurite ika 3 na magurite ika 1 we really appreciate ni undu wa wiruteri wanyu na wiheani wanyu na to ni project thaka utangitigithia no nyende ukiaria na ithuĩ ro riu na nigetha wigwatere project handũ hau 0798 008 wigwatere ika kure mwana wa Malindi 40 minutes from Malindi CBD. God bless you so much. Bye bye.